na maratetia muno makiria governor wa county ya Kiambu kumana na uria maundu matari hoka ne ugima wa mwiri mutungata ma urigitani uririkane arigitani ni makoretwo maigite miro yao thi kwa ihinda na riu county ya Kiambu yes riu abunge aya ni mararigwo niki kiraria kingi maundu matirathii na mbere uria kwagiriire ndagweta mundu gwitwo Alice Ng'ang'a hari na mubunge wa Rari mundu na oro hamwe wa Kabete kururia wa Gatundu North John Kirago wa Limuru na tutiramenya ndugamano eno kana kihonia kia ndugamano eno ndugamano eno igakinya muthiari na riu kiuria kiao ni giki wa matangi ararega kuriha arigitani kaunti-ini ino niki na ni uhoro nginya ucungiriirie ikuo cia tukenge thiini wa thibitari itiganite angikorwo ni Kiambu level 5 Thika level 4 ni uhoro utari mwegoro ono hanini ni gicigo county ya Kiambu wagweta ni abunge atandatu mareyumiririe kwaria ni namba njega yo ya atongoria maraumirire guikia kayo kao iguru rigi undu urahatika muingi thiini wa county ya Kiambu kiugo kia muthia kiri na governor iguru rigi ndugamano iria ihoya gatagati ga thirikari ya county na marigitari thiini wa county ya Kiambu na no wega mundu gwitwa Mobi turirikanie governor ni arakuruhanio na maundu maingi mega marekika thiini wa county no undu uria munene muno wa kimuthingi ni ugima mwega wa mwiri niguo to tariu ni muno kindu kimwe njiguite governor akendia muno ri na njui ni kirekika ri ni waki wa ECD ni irathi cia nathari no riu ni turaiguire ciana makiria maigana rimwe irakuire kumana na kwaga gutangikirwo wega ni thiini wa mathibitari ni undu wa wagi wa arigitani kana wagi wa marigitari turie governor atiriri ungiaga guteithura githagathago giki na ihenya ciana ithie na mbere gukua mathibitari-ini ma Kiambu ri ECD kana irathi ici cia nathari urakari igathomerwo ni ciana iriku ungiaga gutangikira ruhonge rwa ugima wa mwiri na njira iria yagiriire ri akuru na mbeu njithi aya urahe tucui na tukurwe ri marwara ri ona mangiendia ngurwe o kana tucui tou ri meguthondekwo no na matiithondeka ni etikire kurora na uritu uria wagiriire na guteithura ndugamano iria iriho gatagati ga thirikari yake na marigitari na kurora maita maingi to nginya neke atongoria tumetikire maita maingi to nginya maundu mathie uria ungienda to ni gukora kuri uria hihi governor angienda kurirate na madagitari to ndaiguire hena ngucanio igi nginya kurenga mbeca cia union na atia no to hingo ciothe maundu mathie kuringana uria ta governor ungienda rora the better good ya atiriri tukigucanio turagucania ri nia maromira nia marahatirika andu aria marahatirika ni aikari a Kiambu aria marabatara motungata ma urigitani na nikio ndukwira governor mau mangi mothe mega ureka ni magatuika zero fure mutheri angikorwo muno ugakorwo ukigwetithanagio na ati wi governor nirio gwakwirwo ni ciana nyingi muno kumana na gwitikira ndugamano yaku kana ndugamano ya thirikari yaku na marigitari yakiririe na njira nene koguo ithi no tuhoe muno governor etikire kugena giikaro na marigitari na metikire kunina ndugamano iyo iria iho nigetha mathii na mbere na gutungata no nao marigitari onao makirore gutigirira ati ningi makihinyiririo guo mangienda uria muno urarevolve around welfare yao matinagithi na mbere nao kuhatika welfare ya muikari wa Kiambu uria no niwe moire mwihitwa wa gutungata thank you muno makiria tukirora karatathi ga gatandatu ri ni gukoretwo wagweta horo wa KPC ndeto ni taburukitie muno makiria thiini wa karatathi ga gatandatu tukirora horo wigie hena rugano rwigie running mate strategy kwa ihinda riri njogure undu uria uramurikwo muno ni ya andu mara front kana megukorwo makihe mweke ucio wa gukorwo makidurukia federal gikorwo ni United Opposition
Agikorwo ni mwena uyu ngi turamenya thirikari marathie na mbere kuhurira ndefe President William Ruto itina ria keri no hena kizungumkuti kizungumkuti gia gucagura running mate agikorwo ni tukirora ithurano iria ikoretwo ho nituonete ni gukoragwo na challenge nene muno makiria ungiririkana githurano gia 2022 mbere yo mwena wa UDA kana Kenya Kwanza ni wari na ihinda iritu muno makiria nginya ndagika ya muthia gukorwo magitwa itua no hari na options aria mariho Ndindi Waiguru aciothe no makina down kuri Gachagua na Kindiki gikorwo ni uraririkana mucemanio ucio githie na mbere nginya mathaa ma utuku haya Azimio nao ri mari na kizungumkuti no magiseto on mundu gwitwo Martha ngatheti ino ni tamburukitie kwina factors nyingi muno ikoragwo ikirorwo hoka ni horo wigie kuiganania ukabira angikorwo umete gicigo giki obviously ndungicagura mundu umete gicigo kiuta running mate uhoro wa kuiganania ukabira heno horo ngi uratamburukio wigie riri angikorwo ni horo wigie kurora muratwana natia kimeciria ni muraigana ni mura balance kimeciria temperament agikorwo wewe mundu urakaraga mutingitwarana wega noyo for instance akaya no muhiana wa riri mundu gwitwo Matiang'i mundu ugwitwo Gachagua matingitwarana ta president na running mate no anyita hau todo eri ni andu a marakara hihi uguo koguo kizungumkuti na riu ni ugirona gitumi kiria giatumire mundu gwitwo Ruto hihi aseto on Kindiki rita ria keri tutiramenya factors iria ciariho rita ria mbere no gwiciria from the word go Kindiki niwe wari ki option tondu ni maratwarana nao Ruto na Gachagua ungirora wega temperaments yao ni ikoremo kuingirana uria kuma 2013 nirio riu twambirie gukoragwo ati munini wa president ti mundu wa kuoroto kana yani wa kwamurwo president ya athurwo hau kabere turakoragwo na ati president arikia guthurwo akiumba ndundu yake ya minister nirie kwamura mundu gwitwo maretago vice president no gatiba njeru ni augire mundu gwitwo deputy president agakorwo ohanitio na president haria githurano-ini agitwo running mate na ni ho riu hatumaga riu deputy president oneke riu atuika kiga kimwe na president undu ati megutuika mathurwo hamwe tiko muchagura no o presidential candidate no agikorwo na mweke munene haha mbere wa gukiorota kuonania mundu uria kwenda maundu maria marathi meyumirite including kweherio kwa Mheshimiwa Gachagua thiini wa gite kia deputy president ni mamwe megukurituhia muno uhoro wa kwa running mate na mekurituhana njira iriku ndirona hindi ingi guka mundu uritikira kwa muro running mate atambite guikara thi makandikagira ngirimiti watertight kana ino rito munene muno wa kiwatho ikiandikwo ya kugeria kugitira mundu ucio atiri tungikaingira ri ngoro na maoni tofauti nawe iguru rigi mwikire wondu munari ndukaherithia kana ndukanyingata ni umwe wa maundu maria njuri tariri megukorwo makirituhira presidential candidate othe tondu maita maria ni ugukora maita maingi muhuraniri uria ukwamurwo kana mundu uria ukwamurwo atuike running mate arenda gukorwo na ngirimiti yemwe kwemwe no ningi uhoro wa mwambururuko wa Gen Z no ndungi ugukorwo ugituma presidential candidate akirora mundu akorwo akiyuria na hihi uyu ri ni egukorwo na ruthiomi rurahota kuiguithia mbeu njithi ari karia Gen Z ati nitukumekira maundu maria mangienda kuona magiko ati nitugukorwo na mwathanire mwega urahana kana ura reflect aspirations ciao ucio ni umwe wa maundu mekurorwo no ningi ona mothe makiroragwo no nginya uhoro wa numbers kana kiri urarehe kiroro no nginya hoke uhoro wa ni twakiona wina maundu mau mangi mothe no hihi ri woka naki kiondo giaku kinaki koguo nikio kuona maita maingi riu andu aria marituikaga running mate
mareambaga muno gukorwo ringi ni mundu hau kabere urambite ku declare na arugama president hihi na hihi na koneka ena ga solid block thutha wake kwina utekanu munene uguo niguo kurithiaga. Aya tukirikiriria ngathĩti ino nigetha tumurike The Standard ri hanini ri heno horo uratuma ngathĩti-inĩ ino ya PD karatathi ga kenda uratuma president na arunake mathigine no mbere ya twikite uguo ri ni wega ngorwo ngimenyithia mwirori wa Kameme TV ndumiriri haha ni tugukoretwo tugikumenyithia uhoro wigie Stahili na Stahili nira kuhotithia ukorwo kana kuhitukira thimu yaku no ukorwo gitugwo na iheo ani wega tukorwo tugigucanura uria ungihota kuigira iheo nayo jikie rewards urabatara tu o ku download Stahili app wike survey nini uheo data marauga mo internet mo live na gutiri gweterera na ndurarihio ona ndururu manyitanire na endia ido mwanya mwanya matuka athondeki ido itiganite na ukaheo rewards koguo uria urabatara ni ku download Stahili app umuthi wikire special code Kameme FM o hau utugwo na data bundles maundu magakorwo magirire muno makiria courtesy of Stahili app koguo wiki uguo nokorwo ukigwatira iheo oguo ndakorwo ngiuga njogu tugicoka ngathĩti-inĩ ri he undu uratuma president Ruto na thiriti yake mathigine ruriri rwa Baruya ri ni kuronekana ta kwina gathina umenye ruriri ruru ruina makiria ma 4.5 million registered voters mena namba nene muno makiria no ngirora ithurano cia hau thutha-ini uria maundu makoretwo ri ni makoretwo magayukanite muno makiria angikorwo ni mundu gwitwo speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula ena block yake agikorwo ni minister munene mundu gwitwo Musalia Mudavadi ena namba yake kana kura ciake karatathi-ini ga kenda niko undu uyu taburukitio no riu kuronekana atiriri mundu ugwitwo governor wa Trans Nzoia mundu ugwitwo George Natembeya kwiyumiria gwake we ndarenda uria gukoretwo ni ta gukoretwo Wetangula aheo cieno akaiganira Musalia aheo cieno akaiganira uguo niguo the Luya community koretwo ikibehave no Natembeya arauga tutirenda kindu kingi ithuĩ turenda gukorwo haria nitukoretwo kwi hindi araririe kiumia kihituku gwiciria kwari muthenya wa Saturday akiamurwo ta mwaria wa ruriri rwa Kibaruya kuria mwena wa Vihiga na akiuga tumedharauliwa sana ni makoretwo manyariritwo muno makiria meta ruriri na kwa ihinda riri we eguthie nginya haria arwirire gitirwa kiake president na riu kuronekana ati nginya ruhonge rwa EACC ni rukoretwo rukigeria kuhingura investigation kana uthuthuria no gukonekana ni uhoro wigie politics na Natembeya uramwona atia Njogu? Interesting story. George Natembeya miaka 20 mihituku ri 20 years ago that is 2005 ari PA ari personal assistant to the minister wa security hindi yo wetagwo John Michuki akurite kuma giturwa kiu gia PA agathii uguo agatuika DO akabatira uguo agatuika regional commissioner na araumire gite kiu kia regional commissioner arathii aratuika governor gukinya riu ningi ati ni arakinya gikiro gia ku consider national politics national level ti uhoro munini gukora ku gwake kwa naihenya na ndakwira hau ni njui andu aingi matiui ati miaka 20 mithiru 205 RPA personal assistant wa minister John Michuki yes 2005 ni agikurite wega na akiambata wega muno ngathi-ini ya wathani wa matura na riu agicoka akiingira uteti kindu kimwe kingi favor mundu gwitwo George Natembeya kahinda-ini gaka ni gukorwo thiini wa kure Western thonga iria ingi ciothe ciekuo nene cia kiuteti apart from Mheshimiwa Eugene Wamalwa acia giothe meri kiondo-ini kimwe ni tukugweta Mheshimiwa Raila ona gutuika ndaumite Western kana ndaumite kwa Baruya tukumugweta tondu maita maria maingi niwe kiama giake gikoretwo gikithii na kura iria nyingi muno cia Luya Land kiama giake kia ODM ona githurano kihituku
kura iria nyingĩ cia Luhyaland nĩ ciathire mwena wa ODM. Mheshimiwa Mudavadi na Wetangula marĩ kĩondo kĩmwe. Koguo rĩu ũrakora thaa ici Raila, Mudavadi, mũndũ ũgwĩtwo Wetangula marĩ mwena ũmwe. Koguo acio me mwena ũmwe marĩ mwena wa thirikari rĩ, nĩ harambia kũgĩa arĩa matarakenio nĩ maũndũ rĩngĩ mwĩkĩre wa maũndũ ma thirikari rĩ, nĩ marambia kũrora atĩrĩrĩ kũu thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Baluhya, no tũngĩrora igũrũ no ũraikia kayũ gaitũ ũrĩa kwagĩrĩire. Na mũndũ ũrĩa rĩu maraigua agĩikia kayũ kao rĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Natembeya na Eugene Wamalwa. No hihi gũgĩkĩgĩa na itũmi iria gĩatũma mahane ta marambia kuoneka makĩenderera Natembeya makĩria ona gũkĩra Eugene Wamalwa. Nĩ ũgĩkorwo gĩkĩona tũkĩerekera gĩthurano gĩũkĩte Natembeya mũno agĩtuĩka wa kũgeria gũconcede gĩtĩ-inĩ kĩa deputy president kana running mate. Nĩ ũkuona akĩgeria gũconcede na njĩra nene mũno nĩ ahũranĩri anene a gĩtĩ kĩa president, na mũno makĩria agĩkorwo tũkĩerekera hakuhĩ kuota ya mũthia ya mwaka ũkĩte na kũrĩa past September next year nĩ agakorwo ahotete gwĩ prove atĩ ena ũrũmĩrĩri wĩ thutha wake. Kĩmwe gĩa maũndũ marĩa ningĩ megũkorwo makĩrorwo nĩguo gũkĩoneka mũndũ ena uge ũhana atĩrĩ, agĩkĩrĩ na gĩtĩ kĩa Malava, gĩtĩ kĩa mbunge kĩa Malava gũgũkorwo na by election, gũkĩrĩ na ngucanio gatagatĩ ga kĩama kĩa DCP nĩ kĩrũgamĩtie mũndũ ũrĩa ũratindĩkwo mũno nĩ Cleophas Malala, ũrĩa nĩ party leader wa DCP na umĩte onakĩo na kũu, nake no arenda kũgĩa na mũgambo kũu thĩinĩ wa Luhyaland. Na gũkĩrĩ na yani candidate maranyitwo mbaru nĩ mĩahũ yothe ya kĩũteti, na ũrĩa kumĩra he mũndũ ũrĩa ũkwenda gũ-take glory ya atĩ nĩ niĩ ndatũma ũyũ ahotane. Na mũndũ ũgwĩtwo Natembeya nĩ gũkorwo arĩ interesting kũmũrora ũrĩa gũtwarithia maũndũ mau. Na tũkĩririkana ndakĩrĩ arakĩgĩa cararũkũ na kĩama gĩake hasa, mũno akoretwo agĩkuruhania kana akoretwo arĩ wa kĩama kĩa DAP Kenya, ona ngwĩciria nĩ kĩathurirwo nakĩo, no nĩ makoretwo na ngucanio na mũtongoria wa kĩama Eugene Wamalwa, ĩrĩa ĩroneka ta ĩgũcũngĩrĩria macũngĩrĩro mohoro George Natembeya akorwo agĩform kana akĩambĩrĩria kĩama gĩake. Haya, na henya na ihenya nĩ ũndũ wa mathaa tũrore ngathĩti ya Standard. Hena ũhoro wĩ haha, expose ũthuthuria wĩkĩtwo nĩ andĩki a mohoro ngathĩti-inĩ ya Standard, na nĩ ũhoro wĩgiĩ cocaine kuonekana ĩkĩgererio thĩinĩ wa kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA, na nĩ ũndũ wakorirwo ũkĩhanĩka May 13th mweri wa gatano tarĩki 13. Mũndũ raia kũrerĩkana nĩ wa bũrũri wa Brazil no arĩ na passport ya bũrũri wa Ngeretha, aretwo Damata dos Santos, nĩ akorirwo akĩgererio na hakonekana he mũndũ warĩ hamwe nake ũrĩa wamũteithagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa aragerera screening na maũndũ mau mothe. Hena maretwo handlers arĩa mekĩrĩte matonyo na arĩa angĩ marĩ na plain clothes, na akiumagara na agĩkinya Heathrow kũrĩa London. Akinya rĩ niho akorirwo agĩikio ngono nĩ Metropolitan Police. Nĩo marakorirwo magĩkĩra ndeto ĩyo mũkonde ahotete kũhĩtũka kĩharo gĩa kĩmabũrũri kĩa JKIA. JKIA ĩkoragwo ĩkĩrorwo ta nĩheanagwo ta one of the examples cia airports iria njega mũno thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa. Na riboti ĩno nĩ tambũrũkĩtio mũno makĩria thĩinĩ wa karatathi ga kana, ĩkaheana ũrĩa aumire kũu, ũrĩa agereirio o toguo ndakorwo ngĩtarĩria nĩ arĩa makorirwo makĩmũteithĩrĩria. Nĩ CCTV footage ironanirie mbica ici. Nowe gũkinya kũrĩa Heathrow agĩikio ngono. Na rĩrĩ ti rita rĩa mbere, kũrerĩkana atĩ mweri-inĩ wa September mwaka mũhĩtũku nĩ warĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na okĩte eta tourist gũkũ Kenya, na akiumagara na njĩra o ĩyo o toguo kũrakorirwo gũkĩhanĩka kana ũguo gwakorirwo gũkĩhanĩka mweri-inĩ wa gatano tarĩki 13. Rĩu gũgakĩriga atĩrĩrĩ,
maundu maya marahanika atia kiharo-ini kia JKIA undu utangihanika mabũrũri mangĩ undu utangigwika mabũrũri mangĩ na gukoneka ati kwina nginya maabitha thiini wa airport makoragwo na rutha rwa kuingira kundu matabatie no security a muthemba fulani mabatie gukorwo makiingira no kurerikana kwina ngwiciria ni rungu rwa DC ni gukorwo gi confirm wega no harerikana hena officer umwe ukoragwo na rutha rwa gukorwo akiingira thiini wa kundu atabatie na namba ya nginya aria marahuthira cocaine bũrũri wa Kenya ikonekana yongererekete muno makiria gukonekana ati 1 out of 63 university students ni mandikithitio gukorwo mahuthirite dawa muthemba wa cocaine njogu rukiuria I mean what is going on? Ni rugano rutabũrũkĩtio na njĩra nene mũno nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard ĩtarĩria ũrĩa hararĩ na ũhũthũ kana harĩ na ũhũthũ wa kũhota kũhĩtũkia ndawa kũgerera kĩharo kĩu na JKIA nĩ kĩgwetagwo ta regional hub kana ĩgakĩgwetwo ta kĩharo kĩnene na kĩa bata mũno thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa East Africa ona Africa ĩrĩa yothe tũngĩtanya gĩkĩro kĩa ũgitĩri gĩkorwo kĩrĩ igũrũ mũno no ũgwati mũnene ũrĩa ũkoragwo ũtũgũmĩire ta bũrũri na society nĩ ungumania tondu gukora hari mundu warĩire kindu nigetha ahinge maitho na ehũgũre mwena ũrĩa ũngĩ nigetha kamuhuko kana mũrigo ũrĩa wĩna ndawa icio hĩtũke ugakora nĩ thĩna mũnene ũũ atĩ ũrĩa nake ũbatie kũherithio tondu he mundu ũrĩa ũbatie gũkuithio mũrigo nĩ ũndũ wa those security lapses ũrĩa ũbatie kũherithio hihi nake tondu ekĩrirwo rĩngĩ gĩtĩ-inĩ kĩu kũgerera kĩmenyano na kugerera guteithio ni thonga itiganite cia kiuteti na unene wa githirikari nake we mwenyewe ugakora nake ndangĩoerwo ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire so ũkũigua ũhoro ũndũ ũrĩa mũnene rĩngĩ ũkũigua nĩ atĩ nĩ tũrathuthuria ũhoro ũcio and we'll get to the bottom of the matter no thutha wa mĩeri igana ũna rĩ hatirĩ ũndũ wĩkagwo ũhoro ũcio ũkaigua nĩ wathira no ũhoro ũcio ũrathiĩ na mbere o rĩrĩ thĩna wa ndawa cia kũrebia ũthiĩte na mbere na kũhũgũia kana guthĩnia mbeũ njĩthĩ aingĩ ukaigua aciari aingĩ no kĩrĩro tondu atũmire mũndũ thukuru college kana university no agĩcoka thutha-inĩ aracokererwo nĩ mwana ũhana kĩgĩgĩ ũtaremenya na ũtarahota kũrĩkia mathomo no wega ningĩ ona tũririkanie aciĩhũthĩri mbeũ njĩthĩ ona thirikari ikĩmagitagĩra kana tũkĩmĩtindĩkaga ĩkĩ ũrĩa ĩbatiĩ gwĩka kũgitĩra gũtigĩrĩra gũtirĩ na wendia wa ndawa cia kũhũgũia mũndũ akaririkanaga arĩ na personal responsibility ya mwerekera wa mũtũrĩre wake ũguo rĩrĩa ũraigua atĩ tondũ nĩ hotire kũingĩrio university yanyu atĩ nĩ ũkũmĩgeria nĩ ũkũnyua rĩ ũkaririkana nĩ mũtũrĩre waku kĩũmbe ũrathũkia na ndũrabatara gũkorwo kũrĩirwo maitho nĩ thirikari ona kana mũrutani waku ona kana mũciari waku nigetha wĩikare na wĩke ũrĩa kwagĩrĩire no thirikari nĩ ĩbatiĩ hau nĩ habatiĩ kũgĩa mũndũ tũkũigua nĩ akuithio mũrigo wĩgiĩ lapses iria iracũngĩrĩirie ndawa icio cia kũhũgũia ikorwo ikĩhĩtũkĩra kĩharo-inĩ kĩa JKIA. Haya, ta mũramenyithia tũtirĩ na mahinda no ngĩkorwo nĩ ũrona ngathĩti ya gatano hena ũhoro ũtambũrũkĩtio wĩgiĩ ga gatano thĩinĩ wa Standard ũhoro wĩgiĩ arũĩrĩri a ihoto cia mũndũ Bob Njagi Nicholas Oyoo mũthenya wa Wednesday rĩ marĩ kũrĩa mwena wa Uganda mendaga kũnyita itemi campaign cia mũndũ ũgwĩtwo Bobi Wine campaign ciake na akĩmenya niwe ũkoragwo arĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro mwena ũcio no maranyitwo mĩgwate marũgamĩte handũ around 3 PM ũguo makĩrorerwo ngari yao petrol station ĩmwe koguo nĩ ũhoro wĩna kĩriga mũno makĩria na of course arũĩrĩri a ihoto cia mũndũ nĩ morĩtie marekererio koguo kũrĩa kwa Museveni andũ no maranyitwo mĩgwate na nĩ ndĩramenya mũthenya wa ira aheteteri ihoto cia mũndũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ marana kĩgomano na andĩki a mohoro na marathingata thirikari ĩkĩmĩtũkĩ gũtigĩrĩra andũ acio Bob Njagi na Nicholas Oyoo acio maranyitĩirwo mĩgwate kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda matigĩrĩre nĩ marekererio nĩ kamũtugo karoneka karathiĩ gagĩtheremaga thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa East Africa tũkĩririkana akina Boniface Mwangi
na andå angä ateteri hoto cia mundu nä makorirwo nao makinyamario mathiĩte bũrũri-inĩ wa Tanzania o ũhoro wa kĩũteti na wegemaine na ithurano. Rĩu nĩ tuona mũtugo ũcio naguo nĩ wathiĩ bũrũri-inĩ wa Uganda. No twende mũno kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ kuga hihi na hihi atongoria mabũrũri maya nĩ mararanĩria na magetĩkĩria mĩtugo ĩyo ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ateteri hoto cia mũndũ maraugire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ megũkorwo magĩkinyia ũbarothi-inĩ wa Uganda gũkũ bũrũri-inĩ kũhinyĩrĩria kũrekererio kwa Bob Njagi na Nicholas Oyoo. Na mũthenya wa ira Mheshimiwa Musalia Mudavadi tũtikariganĩrwo nĩwe minister wa maũndũ ma nja ya kĩbũrũri kana foreign affairs, ararĩ mathiko ma Mheshimiwa Dalmas Otieno. Na nĩ ndĩratanyĩte nĩ ndĩretereire atĩ kana nĩ egũikia mũhwa wegemaine na kurekererio kwa andũ acio iyo ugeta thirikari kana nĩ maranĩria na thirikari ya Uganda nĩguo andũ acio marekererio, no ndinaiguikia mũhwa na rĩu tũgagĩtigwo andũ magagĩtigwo metereire gũkĩona gũgũikara atĩ. Chamu nĩ ndengeria ũmũthĩ mathaa nĩ mateng'eria mũno makĩria, no ngatho mũno makĩria. Hena maũndũ maingĩ mũno matambũrũkĩtio thĩinĩ wa stand tũtanahota kũrikĩra, oro hamwe na Daily Nation ũhoro wĩgiĩ woyani wa maabitha a borithi, ngucanio ĩrĩa ĩho gatagati ka ĩrarũgamirio na igoti. Na minister nĩ arambĩte kwĩhũra gĩthũri no ĩgũthiĩ na mbere na karuta mũkana akiuga Jaji Helen Wasirwa arore ũhoro ũcio mbere ya ndĩmũhũrĩire thimũ. Ũguo nĩguo Mũrkomen araugĩte na nĩ mĩario ya kĩeha mũno. No mwaria wa borithi Mũciri Nyaga nĩ arekeirie ndũmĩrĩri hwaĩ-inĩ ya kuga rũhonge rwa borithi nĩ ruonire kwagĩrĩire rũrũgamie mĩhang'o ĩyo na meterere mwerekera wa cira. Nĩ ndĩratanya nĩ megũkorwo magĩthiĩ kũhoya appeal nĩgetha kũgarũrania itua rĩu, tondũ mũcirithania Wasirwa araikirie gũthikĩrĩrio gwa cira ũcio tarĩki 21 mweri ũyũ. Thengio mũno makĩria Njogu nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Kiugo kĩa mũthia tũkĩrĩkĩrĩria nĩgetha tũingĩre ikereka rĩu rĩngĩ. Very well, ndakenera mwathani nĩ ũndũ wa mweke wa kũnyitanĩra hau ũmũthĩ. Na nĩ ndakwĩra ndirĩ wa mwena ũmwe ntabanga, nĩ ngorwo ndĩ mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩtagwo Maisha Max Properties Limited, kũrĩa tũrakĩmenderia buroti kũndũ gwĩtagwo Mwalimu Farm ĩrĩa ĩriganĩtie na Kamakis. Na mũndũ ũngĩenda kũmenya makĩria no akorwo agĩtũhũrĩra 0701 570 570 0701 570 570. Ndaumĩra haha ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũmbi nĩ ndĩthiĩ kũnyitanĩra na andũ a bamĩrĩ itũ mathaa mangĩ, nĩ tondũ tũratigirwo nĩ mwanake ũranjĩtaga nko ũtagwo Victor Ngũnjiri kũgerera mũtino wa barabara harĩa gatagatĩ ka handũ hegwĩtwo barabara-inĩ ya kuma Maro gũthiĩ Nanyuki, na Victor Ngũnjiri tũkamũhurũkia mũthenya wa Tuesday harĩa Kangosho. Nĩ mwanake wa my cousin na ngakĩheana ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ ĩrĩa yothe. Poleni sana kũrĩ bamĩrĩ. Thengio mũno makĩria Njogu nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asanteni sana inyothe mũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Mathaa ũmũthĩ matũteng'eria no atirĩ na thĩna, tũkwĩhoka atĩ Njogu nĩ arĩkoragwo agĩtũcerera kaingĩ na kaingĩ nĩgetha tũgakorwo tũgĩteithĩka kũmenya ũrĩa maũndũ matariĩ. Wona twacokereria rĩ, nĩtũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ciama gũkorwo inyitĩtwo mĩgwate. Tukona atĩ hena ciama iria irauga ici ingĩ rĩ, mũgambo wao wĩha, marenda atĩa. Mothe nĩmo tũgũkorwo tũkĩmũrĩka, koguo thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Kameme TV. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia, kama jamii na kama taifa. Kupata pamoja kama skiza tune yako, dial *811 *620#. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories.
This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Kameme FM na Kameme TV tukinyitirira mathaga maitu Jumamothi mweri 11 October turagwetera Gema Festival Gikuyu Edition Korea Ashaki Gardens Roiro kurigania na Spa Mall. Gema Festival Gikuyu Edition ikarigithio ni Eddie Gathengi, Jose Gatutura, Wanja Asali, Waithaka Jane, Samido, Tony Young, Wajiro Wawaya, DJ Debul, Hoigirade Alibad 1000, Getine 1500. No ogre ticket hitokira *672*11#. Ticketed by Madfan. Jumamothi mweri 11 October toshamaniye Gema Festival Gikuyu Edition Ashaki Gardens Roiro kurigania na Spa Mall. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinashara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ, thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception ati TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutio nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Hala andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa ndigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ. No ũke for prevention. It is better than cure. Nĩkĩo tuga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year wathiĩ check up karorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa, ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ, nyitanagĩra naniĩ wa Gĩcũa Kariuki mũthenya wa Kiumia thinashara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
Gatha muno makiria nä gå thiä na mbere gå twarana hamwe na ithuä tå thiä wega muno makiria gå kå gwa Kameme TV thä-inä wa Arahuka rä kä ratha na nä wega tå korwo tå kä ingä ra thä-inä wa ikereka ritå rä a kerä tå korwo tå kä rora maå ndå maiganona megiä ciama å rä a cirauga na mä rå gamo ya ciama itiganä te ciama imwe gå korwo ikiona na gå korwo ikiuga nä ihatä rä irio muno makiria nä kamite ya ithurano na mihaka IEBC mawatho marĩ ho rĩ nĩ ta marahinyĩrĩria ciama imwe tũgũkorwo tũkĩrora kana hena ũma thĩinĩ wa ndeto ĩno thĩinĩ wa studio gũkorwo magĩtũteithia tũtaũkĩrwo ndeto ĩno na njĩra njega mũno makĩria nĩ mũndũ gwĩtwo Gĩcuke wa Rĩbathi nĩwe twĩ nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũrĩa nĩ wakiri. Good morning bwana Gĩcuke wakiri. Good morning. Good morning. Ndakena muno nĩ kũnyamũkĩra. Yes. Na ngambe ngeithie eroreria Kameme TV kũndũ guothe marũma. Ndĩkĩmere makĩrũmia mũtambo. Na njoke ona inyuĩ ngĩmũcokerie ngatho nĩ kũndonĩtaga kana kũheanaga mĩeke yanyu. Nĩgetha mwarĩrĩrie maũndũ makoniĩ bũrũri. Ndĩrakĩhoka nĩ tũkwaranĩria. Okay. Nĩgetha tũgĩthathaũre maũndũ mamwe ma twĩ namo. Thengio muno makiria twina Mwangi wa Ituru uria ni munini wa mwandiki munene kiama-ini kia Ubuntu People Forum. Good morning bwana Mwangi. Good morning Mobi. Na good morning haria thikiriria othe. Marĩtwo nĩ Mwangi wa Ituru mũikari wa Kasarani ũciarĩrwo kũrĩa gũgwĩtwo Ũthaya kana Mathingira Kenda na nĩ thengio muno nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni na kwa niaba kana harĩ kiama kia Ubuntu People's Forum kana UPF nituracokia ngatho na nĩ gũtũhe kamweke gaka nĩgetha ona ithuĩ tũhote kũruta maoni ma kĩama na ma members aitũ. Niĩ Deputy Secretary General ũguo na Gĩkũyũ mũnini wa mwandĩki mũnene thĩinĩ wa kĩama kĩa UPF Ubuntu People's Forum. Thengio mũno makĩria nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ na wakiri tũkĩambĩrĩria nawe kũronekana ta ũteti wakĩrĩirie mũno makĩria ciama itiganĩte ikonekana ta irambĩrĩria kwĩyarĩra amwe ukona angĩkorwo nĩ ithurano itiganĩte ta ici nini iroka ukona kwĩna amwe meherera magakorwo makinyita itemi kana kunyita mbaru ciama ingĩ iria nene no ndiramenya kũringana nawe ũguo tũkĩte twĩta bũrũri hoka nĩ wĩyathi wa ciama multi democracy na maũndũ mau mothe rĩ tũrũgamĩire hatwĩta bũrũri nĩ tũthiĩte gacĩra karĩa kagĩrĩire kana nĩ tutete mwerekera hoka nĩ wĩyathi wa ciama. Mũmbi nĩ thengio mũno nĩ kũnjũria kĩũria kĩu na nĩ wega kwamba kũgweta atĩ ciama andũ nĩ wega makanyita kĩama nĩkĩ kĩama gĩa siasa nĩkĩ tondũ kĩama gĩa siasa nĩkĩo mũgambo nĩkĩo kĩaragia ũhoro wa mwathanĩre na nĩkĩo kĩrehaga atongoria na gĩkarehe anene arĩa mekuoya thirikari. Ndĩrenda kuga wana siasa arĩa moka makoya thirikari na koguo no ngĩkorwo wĩna mandagĩtarĩ kũrĩa thibitarĩ ũkorwo wĩna arimũ ũkorwo wĩna andũ arĩa angĩ mandĩkĩtwo professionals nĩ thirikari nĩgetha mateithĩrĩrie na ũtaaramu wao ũtaaramu ũcio ndũhotaga kũhũthĩka wega mũngĩkorwo atongoria arĩa meho a siasa matirĩ na ũigĩrĩrĩki mwega. Na ngwenda kwambĩrĩria Mũmbi na kũgweta atĩ mbere ya wĩyathi rĩrĩa twaheirwo wĩyathi mũthũngũ kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ kĩa mbere ahotaga gwĩka nendaga gwĩka mũno nĩ kũhinyihia kweheria ciama cia siasa tondũ nĩcio cirehaga mũgambo ũrĩa ũngĩhota gũtetia thirikari na kũrehaga maũndũ marĩa mũingĩ ũrakorwo ũkĩmenda. Na koguo ciama iria ciakĩrwo cianjĩrĩirio kĩambĩrĩria nĩ kwĩna cietagwo akaũ icio cietagwo nĩ clandestine itiakoragwo igĩtĩkĩrĩka nĩ thirikari ciarutaga wĩra gũkũ rungu rwa mĩtĩ ciehithĩte ũguo na koguo mũndũ wothe ũtarenda mũingĩ ũteithĩke ambagĩrĩria na kũnyihia mũgambo wa ciama na hau niho tũrĩ. Na koguo ciama iria ciakĩũmĩrĩirie cietagwo wa KANU na KANDũ na ingĩ ciarĩ ciatongoragio nĩ athũngũ cietagwo New Kenya Party icio nĩcio ciambĩrĩirie bũrũri ũyũ ci multi party democracy na cioka ũguo mũgambo ũcio twakĩhe wĩyathi mũgambo ũcio warĩ kuo na warĩ mwega na subsequently nĩ ũthiĩte ũnyihĩtio nĩ wana siasa ũthiĩte ũnyihĩtio atĩ wana siasa rĩu makoragwo mahana tarĩ dictators andũ arĩa maragia maũndũ matarĩ metagwo atĩa kũigi materũ na koguo ũhoro ũcio nĩ ũkĩte ũkinyĩte nginya ihinda-inĩ rĩrĩ na Akenya mangĩaga kwĩhũga nĩ tũgũcoka harĩa twarĩ
tutai na multi party democracy riu irekwo ni dictatorship yakwe ni legal we watho ugatuma ciama cia guko ikirutithio wira ni ukuririkana ta riu Kenya ngirora wega cia more ihana ona iria igwetekaga ni iria ciena andu aria metagwo arang'ania ndio kana no gikuyu kiu arang'ania ni mundu wothe wina mugambo ena mbeca you know ndio kana uranyita na kugu ni kuigwa kiama ta DCP ungirwa ni kuigwa mundu ucio ti mundu wa kawaida ti murimi wa kawaida umite kuria na kugu ciama iria thiini wa bururi wa Kenya ingaga kurorwo na njira njega igukorwo ciri cia andu aria me haria rugongo andu itonga na kugu mugambo wa mukenya wa kawaida nduri hindi ugeka atia riu setup iria ikuo tanita wakiri no njire andu a Kenya kwina danger nene muno thiini wa mwathanire wa bururi tondu ciama cia bururi uria watho maundu maria meho ni ati registrar wa ciama umenye thiini wa thirikari na kugo amukagira instructions kuma gwi thirikari na thirikari itongoretio ni wana siasa kugo mwana siasa ucio tongoretie thirikari angenda gu suppress yangi no thimu ahuraga ndio kana uranyita akahura thimu akakira mundu ucio akwa registrar kiama kina ni ndirenda githumburwo ndio kana uranyita nigetha migambo iki atia na ungira kumenya kwina mwathane wa ciama nduri handu hega tari kuma 2022 nginya riu application ya andu aria marenda kwandikithia ciama ni andu ni ciama taigana rimwe cirenda kwandikithio na iria ihotete kuruga nigetha ciandikithio ni ciama igiri tu ndio kana wanyita kuonania icio ingi ciothe mugambo ucio ungi ni mwiki atia ni muhinyiririe koguo ni no njiririe andu mehuge muno tondu dictatorship iria iroka riu ni dictatorship ya andu aria mekuria rugongo na unjitikirie ngerie guthathaura hanini njugi atiriri tariu andu aria mekuria rugongo ringi ta Orange Democratic Party urore kiama ta kia Wiper urore ta kiama ciama icio riu uraigua nene ciama icio nene ciumite regions fulani na thiini wa regions icio wana siasa othe no nginya matura-ini ya mundu uriku tondu nicio tondu ungia gutuni ukuingatwo kiama na waingatwo ndu kundu gwika atia ukuhota guthie koguo hena danger iho nene muno makiria andu mehuge siasa cia Kenya ndio kana ne ndeka ati ciama andu mehuge uhoro wa mwathane wa ciama cia Kenya tondu kinya kiwatho ciama multi-party democracy iria ikuo ni ati ndirahota kurutithio wira wega okay ndio kana ndiragweta nginya ungiuka mwena-ini wigie finance mbeca iria iheana ni tukuingirira uhoro wigie njira iria muraigua ciama ici nini iraigua ihinyiririo no mbere ya tuingirite hau wakirire ninginde kuigua mawoni ma mundu gwitwo Mwangi uhoro wigie wakiri ni akorwo akigweta uria tukite twita bururi uhoro wigie ciama nyingi na ciama ici ikonekana ni ciari na kioneki no riu haria tukinyite ri kwina makiria ma ciama 90 iria ciandikithitio no tukona atiriri ni tukinyihete handu Mwangi ati andu maromba ciama for the sake of kumba ciama matekumenya atiriri mithingi kana miri ya kiama giki ni iriku thengio muno Mobi na thengio muno wakiri toria fafanua na ni atwakira muthingi mwega ri wa ria tukwaria ndereti no ite umuthi na nigetha ta muthikiriria tuhote gwithugunda uhoro uyu wa ciama ire nyingi na mutarata wa uria twagire gukorwo tuikarite naguo na ciama na gutwarithia ciama ici ni wega kwiyuria political party kiama gia gisiasa ri niki na bata wakio niki undu wa mbere ri kiama gia gisiasa ni ndikiringithanagia na dini kana kanitha tondu ugithie thiini wa dini undu wa mbere dini uthia thiini wa dini tondu ni urenda igagutwara ukagaya muoyo oguo hindi ciothe ona ugithondeka dini na ugithondeka kanitha yaku urathondeka kanitha yaku nigetha uguciririe mioyo mingi mitware matu-ini oguo nakio kiama gia gisiasa ri gikorwo na maundu meri undu wa mbere ni ukoragwo na ideology kana kioneki kiria githiini wa kiama kiu kana mwathanire uria witikio waku wa gisiasa na ungirora kuria
tungihana na example na mabũrũri ta America tondu nĩ kũrakĩrĩ campaign cia America na turonire maũndũ ũrĩa mereyumĩririe nĩ ũrahotire kuona a very good difference ukona biũ hena tofauti nene mũno gatagatĩ ka the Democrats na ũrĩa metĩkĩtie wĩtĩkio wao mĩtaratara yao na maũndũ marĩa mekĩrĩire hinya mekĩrĩire kinye na kĩama kĩa Republicans no ngarori thĩinĩ wa campaign ĩyo rĩ a very difference imwe nene ĩronekaga rĩu ongo nĩ mwena wa Republicans Trump nĩ maranyitaga ũhoro wa family na ũhoro ũrĩa twĩtaga pro life ũkaigua marauga o matingĩenda kũigua handũ haragwetwo ũhoro wa abortion handũ haragwetwo ũhoro wa gays and lesbians no nayo kaigua mwena wa Democrats nĩ marauga ithuĩ tũrĩ andũ a kũhe mũndũ haki yake eke ũrĩa kwenda atũre mũtũrĩre wa kwenda kana tũrĩa tugaga Kenya my dress my choice ũguo thĩinĩ wa ciama icio cierĩ rĩ nĩ ũrona o kĩama kĩrĩ kũrĩa kĩrenda gũtwara andũ acio nĩkĩo njugire kĩama nĩ ta ndini rĩu ta kĩama kĩa Ubuntu wĩtĩkio witũ nĩ atĩ mũndũ the people kana mũndũ kĩũmbe na mũndũ nĩguo agĩrĩirwo gũkorwo gĩtongoria mĩtaratara ya bũrũri rĩu kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩmwe gĩkoragwo gĩa kĩama atĩ ũrathondeka kĩama tondũ rĩ na ũndũ wĩtĩkĩtie na nĩ ũrenda kwendia ũndũ ũcio na nĩ ũrenda ũndũ ũcio wĩkĩrĩrwo na nĩ ũrenda ũndũ ũcio ũtuĩke nĩguo ũra-underpin kana nĩguo ũronania rĩrĩa twabanga mĩbango ya mbeca rĩ mĩbangĩre ya mbeca kũrĩa mbeca iratwarwo rĩ nĩ irarehe kana nĩ ira-advance agenda ĩyo wĩnayo ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũrĩ na ũndũ ũrĩa ũrenda ũndũ wa kerĩ wa kĩama rĩ nĩ ũrĩa wĩtagwo kuoya power na iguo bwana wakiri auga atĩ mũroka hamwe nĩgetha muoe ũtongoria wa bũrũri no mũtiroya ũtongoria wa bũrũri nĩgetha muoe ũtongoria wa bũrũri mũroe ũtongoria wa bũrũri tondũ mwĩna agenda ĩrĩa mũrenda ku advance rĩu thĩna ũrĩa tũkĩrĩ naguo rĩ na nĩho hau agweta ciama ici ciothe tũrakorwo nacio irĩ nyingĩ rĩ nĩ atĩ kĩama andũ aingĩ matirakĩoya nĩ ũndũ wa agenda ĩrĩa menayo kana ũndini ũcio menaguo wa gĩsiasa marakĩoya nĩgetha wa mbere kĩrĩ commercial gĩa gũthondeka mbeca na ũndũ wa kerĩ nĩgetha gĩkorwo ĩrĩ mbathi ya gũkũhe gĩtĩ gĩa kũingĩra harĩ president na nĩkĩo ũrona thĩinĩ wa Kenya tũtirĩ na political parties ciama nyingĩ political parties iria twĩ nacio ciũmbagwo cithiũrũrũkĩirie mũndũ kĩũmbe na ciũmbagwo na andũ mathiaga kũu makabũroko kũu tondũ maramenya kũrĩa kĩama kĩu kĩratũtwara no nĩ tondũ marenda kũrũgama na mũmbi na gũgathura mũmbi atuĩke president wao na mũmbi ũcio uma kĩama kĩu rĩ athiĩ kĩrĩa kĩngĩ rĩ makamũrũmĩrĩra kũu tondũ mũmbi nĩwe determining factor ũguo hena weakness ũhoro wa issues ti agenda ti ũtongoria ũrĩa ararehe ũguo rĩ na kuoguo rĩrĩa mũmbi akehera rĩ kĩama kĩu nakĩo gĩgakate gathiĩ kĩherete ũguo ũndũ wa kerĩ rĩ na this is also ũndũ ũyũ naguo nĩ critical mũno nĩ wega tũgathomaga kuma mabũrũri marĩa mangĩ nĩ gũkoretwo na indo ciĩtagwo civil war mabũrũri maingĩ kwa mĩaka mĩingĩ na andũ ta Gen Z matinakora civil wars no ithuĩ nĩ tũcikorereire na civil wars ciokaga tondũ andũ matiheagwo space matiheagwo mweke kana platform ya kwe-express kana kwĩrutũrũra kana gũcira kĩwatho rĩu handũ ha gũcira kana gũcira gĩsiasa rĩu handũ ha kwe-express gĩsiasa rĩ andũ moyaga mĩcinga magathiĩ gĩthaka makahũthĩra ĩyo tarĩ yo njĩra ya gũkinyanĩria matanya mao ũguo akiuga atĩrĩ ta Kenya rĩ nĩgetha tũtigakorwo na ũndũ ũcio rĩ reke tũhingũrĩre tũreke mũndũ wothe wĩna kaũndũ ga siasa arenda kũhũranĩra na enda gũkagweta handũ ha kuoya mũcinga athiĩ akahũranĩre rĩ nĩ aheo political party ĩrĩ space ya gwĩka ũndũ ũcio koguo rĩ nĩ harĩ na bata rĩu njoke harĩ kĩũria kĩrĩa ũririe tondũ ndagithathaũra na ũraihu hanini ona tureciria ũhoro wa ciama ici nyingĩ rĩ na kana nini kana nĩ nyingĩ mũno kana ti nyingĩ mũno rĩ tũkorwo tũkĩyũria nĩkĩ kĩratũma andũ mende gũkorwo na ciama icio na nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha okorwo tũtikwenda gũkorwo na ciama milioni ĩmwe rĩ no tũhote kũhingũra democracy ya ciama iria irĩ kuo ũguo wakiri yauga gĩtigatuĩke atĩ kĩama wona waka kĩama kĩmwe rĩ nĩ gĩaku na mũndũ ũtangĩnyita raini ĩyo rĩ ndangĩkorwo kĩama-inĩ kĩrĩkũ kĩama-inĩ kĩu na ndeke nguhe na example ĩmwe tu nĩ ndĩrakena mũno nĩ ũndũ maũndũ marĩa marathiĩ thĩinĩ wa ODM atĩ thĩinĩ wa ODM rĩ kũrĩ andũ me kũu marauga ithuĩ tũgũ-campaign na Ruto 2027 no thĩinĩ wa ODM ĩyo rĩ ũgakora kũ mũndũ ta Sifuna ũroka akauga niĩ Ruto no ũguo andũ aya rĩ na nĩ secretary general wake wa kĩama
Oguo mundu ucio ri na gakundi kau kanini ri ni kahetwo mweke ucio thiini wa kiama kweji express matakuingatwo na ona kanitha ni kihenire example ya kanitha no thondeke kanitha na mundu wothe Gen Z uri thiini wa kanitha yo ri urenda gutuika pastor ri ena mweke ucio wa gutuika pastor kuu ka no kinya aume athia kombe kanitha wake na hauja no kinya turwe ciama iria twina cio na treat ta public entities to private business. Okay. Nigienda kuigwa moni ma wakiri megie ni wagweta horo wigie ODM joe ndumiriri haha no heno horo wigie uguo Mwangi akorwo akiuga wakiri horo wigie ta kiama kia ODM hena ya marario ndiramenya kuringana nawe kana ucio ni undu genuine ni ugukorwo gitwira kana no tactics cia kiuteti hihi irathakwa gutwonia atiriri kwina wiyathi no in reality ri hena agenda honte kuigwa mawoni ma wakiri tugithiaga na mbere no mbere ya tigwite mawoni macio no wega ngoro ngikumenyithia ndumiriri cia haha kuma kuri Stahili oro hamwe na Equity twambiririe na Stahili na angikorwo hihi no wende thimu yaku ikuheage iheo ni wega tukorwo tugigucanura uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urafatara o ku download Stahili app weke survey nini uheo data marauga mo internet mo live gutiri gweterera andurare ha ona dururu manyitani na endia ido mwanya matuka athondeki ido itiganite magatigirira ati ni waheo rewards uri urafatara gwika ni ku download Stahili app umuthi wikire special code Kameme FM o hau utuguona data bundles na maundu maku magirire na njira njega muno makiria kuhitukira Stahili app o turi hau ri no wega ngoro ngikumenyithia uhoro wigie Equity Bank na ngikorwo we muikari wa Kawangware na matura maria marigiceirie muthenya wa umuthi tariki 3 ni wega ukorwo kiumira unyitanire na bengi ya Equity ni maratwarithia na mbere roadshow ya Equity Endeleza roadshow amemerekia a Milele FN ni mekukorwo makinyitanira na Equity roadshow thiini wa roadshow ino ni wega weyumirie wone uria ungihota kuhingura account uheo ngombo kana njira cia gukuria biashara yaku insurance na motungata mage maige mweke ni wa mundu wothe muhuri biashara angikorwo we thiini wa kiama mutumia we thiini wa kiama ona kana murutwo acio thene marakuruhania thiini wa mubango uyu ni muthenya wa umuthi ni undu wa uhoro makiria ni wega ugikorwo ukiamukira motungata maya ni wega ukorwo ukihihinya *247# jokere *247# kana ucere ruhonge rwa Equity orothe nigetha ukorwo ukiamukira motungata maya kuma kuri Equity. Yes, wakiri ni ngienda kuigwa mawoni maku uguo bwana Mwangi agweta uhoro wigie kiama kia ODM kuonania ta kwina wiyathi wihothini wa kiama giki ni uranyita mbaru muonere ucio? Mubiri ndakenio muno makiria ne bwana Mwangi na ndaigua ni ara understand uhoro wa siasa bururi wa Kenya na njira njega muno makiria uhoro wa ciama no ni wega kuga ati wiyathi maendeleo mundu developed ku define naguo na gukorwo wina wiyathi ndikana uranyita wina wiyathi taru agikorwo mumbi ndui na nguengi nduri na wiyathi ucio wa gucagura nguo uri gwikira rucini ni kuonania we nduri na maendeleo tondu nduri na kindu kingi angikorwo mumbi nduri na ndungihota gucagura kirio riria hwaini ati uririo kirio riona ni kuonania wiyathi nduri na ki riu naguo wiyathi wa ciama angikorwo ndungihota kuingira kiama kiria ukwenda riria we urenda wiyathi ucio maendeleo gutiri na koguo ndenda kuga atiriri ndaigua andu aingi makiuga uhoro wa ciama ni nyingi no riu waingira watho-ini ri ciama nyingi ni cigana ngiriririe ni watho ni cigana njega cingihota kuruta wira thiini wa bururi watho wa Kenya ndugite ni cigana no thie nginya ciama 1,000 tau kanitha Kenya ni kwina kanitha makiria ma 1,000 na ciothe itwaraga andu iguru na nduigua mundu agika atia akiuria ni tondu kwina wiyathi wa kuhoya wenda kuhoya winamite wenda kuhoya urugamite o uri urenda gwika ati ni kuonania wiyathi ucio ni mukinya ni thiini wa kani no thiini wa ciama tondu ni gukoragwo na interest cia andu angiri ni ukuigwa ciakinya 90 ri ati icio ni nyingi ni makiria no ni no nyende gukwira na njugi atiriri democracy
kuria yambiriirie ri andu tene ni gutungana matunganaga haonja igatura kao makaririria maundu mana megwika atia makerugamirira no ni undu andu uria maingihire ri magiciria macagurage ki andu mathima marugamire kuria bunge ndio kana uranyita mathima ni undu wa wingi to matingikindo tingikiganira bunge na koguo ideal democracy ria ihori ni o mundu athondeke kiama giake taru kungiko kwina ciama makiria ma 42 million ndio katuri andu igana mundu na 50 million ni ingiona kungikuona mahitia angikuona tukorwo kwina ciama nyingi kuri andu aria me thiini wa Kenya tondu o mundu ni ekuhota kuruta woni wake ena wiyathi wake wa kuga uria arenda na uria arenda gwika atia na koguo issue ya kuga kiama ni nyingi kana ni huthu iyo ni gimmick ya atongoria aria mekuo tondu matirenda challenge ya kuma nanja mundu uria utongoretie ODM wa gweta ndarenda kuigua mundu ungi akiaria arenda ODM iko ni ereka atia nigetha mundu ta oe Bakasi athi kwaria ri Babu Owino athi kwaria ri akaringwo kiboko tondu ni kuikio nja yake ciake igathirira riu kaundu kau ni kega muno na mundu gwitwo Raila as a person tondu in control ya ciaca cia gwake na ciama ciake koguo nio marakenio muno ni ciama igikorwo itire kuo na koguo ciama ici muraigwa cie nyingi no njuria andu a Kenya metikire na mende kuga mukono ciama ciothe ire guko cie thiini wa ki cie thiini wa guko no kuigwa mutongoria ringi ona ko no wa DCP kana o ucio ungi akiuga mundu wothe utagakorwo wakwa ndakana thurwo ngitarukiriku it is very dangerous na riu nikio wonaga mumbi na unjitikirie njuge tutetaga hingo ciothe gwathurano tariu andu mokirite uguo moigaga magokira tene mathure ki mathure thirikari ino ikuo no marikia guikia kura makanjiriria kuga ti njega tondu matiathuranire kurigana na ID mathuranire na kindu gitagwo ki euphoria riu kaundu kau gasekereti kau ateti ni makamenyire na magikayukia ati ndukubatara gwakira andu thibitari ndukubatara gwakira andu thukuru kiria ukubatara no gukiriate euphoria ya rera ria ithurano cia kinya ri uthondeke euphoria uhuririria andu na koguo andu mehuge muno makiria tondu iyo ya euphoria niyo itukinyitie hau turi nikio rona tukiuga shati njega ukona andu makiwe andu magiti mega na thirikari itikinyanagiria tondu kiria gigatuma mathurwo ti gukinyaniria ni euphoria ria magakiritie muthenya uriku muthenya wa ithurano na hau niho ndirona twagwire kigerio ni tukoigaga ati ciama ni nyingi ati ni mbeca ciama itire mbeca ithondeka for sure tani ni ndi umwe wa aria moigaga ciama ithondekwo nyingi tondu kiama ti mbeca githondekaga kiama ni mbeca kioyaga kuri aria marakiumba aria maraingira thiini wa riu aria maranjiriria kiama ri nio marutaga mbeca cia kwanjiriria na marikia kwanjiriria kiama ri kiama kiu gikanjia kuruta wira wa bururi ndio kana uranyita makanjia kuga thuti kwega ni kuru undu ucio niguo wira wa bururi ugacoka ukona kiama giko gitira mujumbe thiini wa bunge mbeca igana go ni ciama ithatu no ririkane 1% ya budget ya bururi wa Kenya inengagirwo ciama na ciama icio ni cigana na ciama icio tondu itongoretio ni andu atatu ri umenye kwa milioni 500 ni mundu ucio ureka atia koguo uhoro wa kuga ati mbeca nicio iratuma ciama ithondekwo tiguo kwina andu patriotic aumia andu thiini wa bururi wa Kenya marenda matarakenagio ni uria bururi urathi na mbere na tondu mugambo wao tu ungiguika thiini wa ciama nikio mathondeka nikio mathondeka ciama thengio muno Mwangi hena uhoro wakiria korwo kiuga na gukorwo kiuria a Kenya ingi makorwo makingira thiini wa ciama nyingi na ndiramenya kana thina wina ateti kana aria me hau iguru kana thina wina a Kenya uhoro wigie angikorwo ni uraririkana hindi ya mirurungano ya Gen Z mwaka muhituku hena ndereti yokire igie tutirenda atongoria mateku kinyaniria maundu maria turenda issue based politics ni kwari na kaundu kau muno kaigua rita riri 2027 gutigukorwo na uhoro wake wa mundu utari na kioneki no tha ici tukirora ri ciama imwe ona itire iraheana what is vision yao niriku koguo nita turacoka o haria twa
Akenya ni makoragwo na kaundu ga gukorwo very excited kwa ihinda no kaundu kagugeka atia kahoerera thina no Akenya ri o ene ri kana raia ri mena itemi mabatie gukorwo makinyita uhoro wigie kuhimbiria issue based politics no ndoyo ri ungikinyanirio atia no wena itemi riu. Thengiũ mũno Mũmbi, ngwĩciria na kĩũria nĩ kĩũria kĩega mũno na thengiũ mũno wakiri. Ngwĩciria tukwenda tumwĩte mwarimũ nĩ atũthomithia maũndũ merũ na nĩ atũhingũra hakiri nĩ atũhe definition ya development. Niĩ ndindaigua ĩyo atĩ development nĩ ũkona wĩyathi. I love that. Yes. And I'll quote it and tweet it for days to come. Tondũ rĩmwe tũtimenyaga development nĩ kĩ. Na nĩ ma ũguo auga nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa siasa cioka andũ makauga ma kũfocus na issue, makauga ma kũfocus matigũthura kĩama magũthura mũndũ kũringana na development yake, ona ũtuĩka ũndũ ũcio ugagwo ihinda-inĩ rĩrĩ no rĩrĩa twakinya harĩa hagĩthurano twakinya harĩa hagũikia kura rĩ ũkona nĩguo kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo euphoria rũhuho no ũkona andũ nĩ ma shift. No nĩ wega ithuĩ ta wanasiasa tuorore tuone ũrĩa tũkorwo tũgĩũka na tuone uhoro ũyũ wa Gen Z na kũrĩa ũratũtwara na uhoro wa social media nigetha tumenye atĩ uhoro ũcio wa kĩama kugaga atĩ we tondũ nĩ waingĩra DCP kana nĩ waingĩra ODM nĩ ũgathurwo kũrĩa ũgakorwo. Andũ nĩ mathiĩte makĩmenyaga na nĩ mathiĩte makiuga aca gũtigũthiĩ ũguo na kinya makanitha-inĩ rĩu nĩ gũkinyĩte handũ ũkahunjia atĩ to kinya ũthure mũndũ tondũ nĩwe ũgacinda no uthure mũndũ tondũ ndĩrenda kuonania kura yakwa nĩ voice ndĩrenda kuga niĩ na kura yakwa ndingĩenda mũndũ ũhana Mũmbi kana ndingĩenda mũndũ ũhana wakiri kana nĩ kũgwaka gwa tũkagwa nake. Andũ nĩ makinyĩte hau na andũ nĩ makinyĩte kwĩ-organize kana kwĩbanga magathiĩ me hamwe. No rĩu waũria thĩna wĩ harĩ andũ aca ndingĩenda kũ-blame mũingĩ ndingĩenda kũ-blame andũ a Kenya. Ũndũ wa mbere rĩ nĩ wega tũrore watho ũrĩa ũmbĩte ciama na watho ũcio rĩ kuma rĩrĩa wakirwo nĩ ũikarĩte mĩaka mĩingĩ na andũ arĩa mathondekire watho ũcio rĩ angĩ ao ona matiendaga ũhoro wa ciama nyingĩ. Ũguo ũrathondeka watho na ũrathondeka wĩna guoya wa kũhingũra ciama kana kũhingũra thoko. Ũguo nĩrenda thoko yaku nĩrenda kũ-protect nyanya ciaku ũguo ndũkũhingũra yothe no hingũre wega biũ. Rĩu watho ũcio rĩ nĩ watho maũndũ maingĩ maguo nĩ mahĩtũke nĩ mahinda tondũ ũndũ wa mbere watho ũcio warĩ watho ũhana tarĩ wa kũhinyĩrĩria kana kũlimit kũlimit nĩ kĩna Gĩkũyũ kũ-reduce handũ ha kũhingũra ũguo ndũkũhingũra thoko rĩ nĩ kũnyihia. Ũndũ wa mbere ũkerwo atĩrĩrĩ nĩgetha ũhingũre kĩama rĩ no nginya ũkorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo physical office wabici in 24 counties. Rĩu ona uga 24 counties rĩ physical office nĩ tũrariganĩrwo atĩ maũndũ nĩ mathiĩte macenjetie. Ũrauga atĩ mwĩta kĩama no mũhaka mũkorwo na physical counties harĩ counties 47 no kinya ũkorwo na wabici 24 half of the counties, at least half of the counties. Half of 47 ishike 24 23 about 23 gutike 20 you don't have rĩu gũka watho rĩ na wakinya gwĩtĩra hau rĩ ndũngĩhingũra ndigũcia no hingũre 23 tũragwo 24 na tũrauga ũhoro wake wa physical office. Nĩguo ũhoro wa physical office rĩ ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũkwamba ũkwenda wambe ũcenjio tondũ ũndũ wa mbere rĩ na haha nĩ gũkĩũria wakirĩtwo nĩwe wa mawatho atũteithie kũhũrana na ũndũ ũyũ rĩ ũngĩra mawatho maingĩ ma Kenya harĩ kĩndũ gĩtagwo post office box nĩmo matũire no kinya ũkorwo na ithandũkũ rĩa post office no kinya ũkorwo na physical office no maũndũ nĩ mathire online nĩ mathire virtual ona kambuni nyingĩ ta rĩu niĩ kũrĩa nyandĩkĩtwo ndĩmwandĩke tuhetwo contract ya work from home. Ũguo no ũkorwo o kũrĩa guothe ũngĩkorwo no ũrute wĩra kũndũ kũu. Rĩu nĩ warehe wabici 24 rĩ wabici 24 rĩ andũ a kĩama magũciruta kũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ watho-inĩ ũyũ twagire kũrora rĩa kerĩ nĩgetha tũhote kũ-facilitate nĩgetha watho ndũgakorwo nĩ wa kũhingĩria nĩ wa kũ-facilitate no kinya ũkorwo na member 1,000 thĩinĩ wa county 24. Okay, a member 1,000 o county member 1,000 o county member 1,000. Rĩu rĩ naguo ũcio watho rĩ nĩ ũrawezesha mũndũ ũtarĩ mbeca ũguo wakiri augire atĩ no organize around ideology tukuga tena gĩthũngũ hau organization yaku ngĩrora hau rĩ
ti ideology ĩrĩa ũrĩ nayo ũrenda kũhunjia kĩoneki kĩrĩa wĩna kĩo na ndũngĩambĩrĩria kĩama gĩaku gĩkĩ nini gĩkũre ũrambĩrĩria kĩama gĩaku tondũ ũngĩkona member 1000 thĩinĩ wa every county rĩ nĩ namba nene mũno nayo nĩ challenge ĩmwe ĩra affect ciama iria tugire ciama nini tondũ cigĩtirwo nini tondũ rĩu members acio rĩ hĩndĩ ĩrĩa ciama ciahingũragwo andũ mekaga atĩa mwathiaga ũkaria na mũbi nĩ ũkwenda gũtuĩka member wa kĩama gĩakwa keka form ũkaiyũria waiyũria ka form kau rĩ ngagatwara kũrĩa ndagatwara ũkaingĩrio kĩama-inĩ gĩakwa oho rĩ nĩ gwakĩrĩ na andũ marĩ na ũkora wao mathiĩ akinya kwa M-Pesa makoya list ĩyo moya list ĩyo rĩ makũingĩria no harĩ ũkora na harĩ ũrĩa genuine no mũthĩ ũyũ mũbi ona ũngĩcainĩra form ĩyo ũnengererie nayo rĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ watho ũrĩa wĩtagwo wa data protection gũkũingĩria thĩinĩ wa kĩama no kinya ũndũ wa mbere we either ũingĩre thĩinĩ wa e-citizen yaku na nĩwe andũ aingĩ matingĩraga thĩinĩ wa e-citizen kana okorwo ndũkũingĩra e-citizen rĩ kũrĩ code ĩkoragwo ĩheanĩtwo nĩ office of the registrar wa political parties na code ĩyo wamĩhũthĩra rĩ harĩ makinya marĩa ũgũtwarwo wa mbere ũricaini kĩama kĩrĩa ũrĩ na rĩrĩa tũgeretie kũregister members na code ĩyo rĩ nĩ tũkorete ĩgĩtũhe challenges nyingĩ mũno ĩgatuĩka atĩ niĩ ona ndakwarĩria ũrĩ kũrĩa ũrĩ waingĩra harĩa thĩinĩ ona mũndũ mũthomu araingĩra makinya marĩa wathiĩ ikinya rĩa mbere agatiganĩria tondũ nĩ ĩratuĩka ta kĩta mũrigo na makinya macio rĩ makĩrĩ ho ma gũ safeguard na nĩ mega na no nĩ kikwazo kĩmwe gĩa kũgirĩria kĩama gĩkona members arĩkũ aya ũndũ wa kerĩ rĩ members arĩa wa register hĩndĩ ĩrĩa ya tene rĩ nĩ mathiĩ handũ makauma rĩu kĩama kĩerũ gĩoka makauma magathi kĩama kĩu kĩerũ ka makarutwo nĩ arĩa neighbors ona arĩa angĩ magathi kĩama kĩu kĩerũ tondũ marutwo rĩ we uma na andũ 1000 thĩinĩ wa county ya Marsabit rĩ ũgekorwo ũrĩ na andũ 800 ũguo ndũkinyĩtie gĩkĩro kĩrĩa gĩkinyanĩire na nĩkĩo rĩu ihinda rĩrĩ twaria rĩ kwĩna kĩoyoyo thĩinĩ wa ciama nyingĩ ici nini tondũ ũndũ wa mbere wabici ya mũtongoria wa kĩama nĩ ragarũrire nĩ kwatuĩka mũndũ ũrĩa ũrarũgamĩrĩire wĩtagwo Anderito arauma na kũroka ũngĩ na kũrĩ amwe gatagatĩ gaitũ tũrarora tũkona mũndũ ũyũ ũrokire rĩ ndarokire nĩgetha anyitĩrĩre ateithĩrĩrie afacilitate ciama no arokire nĩgetha ahinyĩrĩrie na agerie kũhinga ciama iria irĩkĩ tũkona andũ aingĩ gatagatĩ gaitũ a good number tũkaigua twĩna guoya tondũ ũrĩa mũndũ tũronire arehwo na ũrĩa okĩte rĩ tũgetigĩra ndakorwo okĩte nĩgetha gũtũhingĩra gũtũhingĩra ciama citũ tondũ nĩguo na circular iria araruta ũrĩa kũrendwo gũkorwo gũikarĩte koguo rĩ ũndũ watho ũrĩa ũngĩ wagĩrĩire kũrorwo nĩ ũcio wa mbeca cia kĩama tondũ mbeca citũ cia kĩama rĩ njĩra ya watho ũrĩa warutirwo wathondekirwo gũgĩtuĩka kĩama kĩrĩhagwo mbeca namba ĩmwe kũringana na andũ arĩa mathurĩtwo ĩyo nĩyo determining factor ũguo ongora he kĩama na andũ arĩa mathurĩtwo rĩ nĩ kuonania no ũheire kĩama mbeca cia kĩama no hirwo andũ aya tongu menda mbeca cia gwĩka siasa na kũingĩria members kũrĩa nĩ tũgĩe tũcoke hau twĩũria atĩrĩrĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ mbeca icio ingĩhũthĩrwo nĩgetha mũmbi you as a young woman ũngĩenda kwambĩrĩria kĩama ũmũthĩ rĩ no ũthiĩ wabici ya ORPP na makona infrastructure ya gũteithia gũthiĩ kwendia agenda yaku Marsabit na one members yaku kũu no angĩkorwo mbeca ciothe irĩthiaga UDA ODM tondũ nĩo mena members ĩrĩa ingĩ hau naho hagakorwo hena watho ũcio nĩ ũkwenda kũrorwo kĩrĩ nĩ ũkwenda gũthathaũrwo kĩrĩ arabu ona mbeca icio cioka rĩ ũroka ũrĩ mũtarĩre ũkerwo mbeca ici rĩ 10% nĩ ya gĩkĩ 10% nĩ ya gĩkĩ ĩyo nĩ ĩrĩa twĩta na gĩthũngũ one size fits all this gũtirĩ size ndũngĩthondeka nguo ĩmwe uge nguo ĩno nĩ ya mũmbi nĩ ya wakiri nĩ ya Mwangi wa Ituru no kinya ũrĩa mwĩrĩ wa mũmbi ũigana atĩa wa wakiri ũigana atĩa na wa Mwangi wa Ituru ĩka atĩa ũigana atĩa koguo rĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa kĩama na mawatho ma kĩama mĩathĩre na mĩtaratara ya kĩama tũngĩenda marorwo kerũ marorwo rĩngĩ ona ningĩ rĩ ona tũrorwo nacio ciama icio cio cienyewe tũgũcirora ũrĩa iraruta wĩra thĩinĩ wacio thengiũ mũno ndiramenya wakiri no ũkorwo ũgĩtũthathaũrĩra ũhoro wĩgiĩ ũhoro ũcio wĩgiĩ angĩkorwo nĩ kĩgĩna na ngwĩciria nĩ thĩinĩ wa nĩ section 25 thĩinĩ wa Political Parties Act 2011 angĩkorwo ndirahĩtia ta tũtarĩrie atĩrĩrĩ hihi ũhoro wĩgiĩ wĩyathi wa honge iria ciĩhokeirwo for instance Mwangi nĩ akorwo akĩgweta ũhoro wĩgiĩ angĩkorwo nĩ wabici ya wandĩkithia wa ciama
uria turakiona maundu magithie na mbere iyo riu ni ruhonge rubatie gukorwo rukirora interest ciake ciama ciothe tukirora angikorwo ni kamiti ya ithurano na mihaka IEBC ni ruhonge kiumbe no turona atiriri mararora interest cia hihi thirikari iria iho kana atongoria aria me hau iguru aria mena muhuko muritaritu tondu mwanginia gweta horo wigie mawatho maya ni mabatie gukorwo magicenjio no riri hena mawatho meho no na matirarutithio ki wira Kenya benjuge uria kwiragwo mutu ngima yumaga ki mutu-ini ungikorwo mutu ni mubuthu nduka expect kuruga ngima njega angikorwo thirikari ni murabatara ikorwo i njega na yumaga ciama-ini no nginya uhoro wa mwathanire na mutongorerie wa ciama uthondekwo na njira njega article 36 igithondekwo ni aria mathondekire katiba ya Kenya iruirirwo muno ni andu metagwo Matiba na acio angi na aria mari kuo nigetha kugie na multi-party democracy na andu aingi muno magikua yaheanire wiyathi wa mundu o wothe guthondeka kiama kiria ekwenda wiya article 36 ati gutire mundu mugiriririe guthondeka kiama ni gwacokire githondekwo watho wa thiini wa bunge no kiheana mitaratara iria kiama kirirumagirira na wabici ya registrar of political parties igithondekwo na mawatho mau ni mega no subsequently he kindu gitagwo rules ithondekagwo ni registrar na ni ndiri tugwiciria ni participate muno kungigatuika ciama ni ciathira thiini wa Kenya ni aga ndakeruta chapter-ini iyo ya kunina ciama tondu ni mathondekire regulations ingi nja ya watho wa bunge iria itumaga wira wa ciama urituhe no igwa kwagwetwo ati nigetha register kiama no wagirirwo ni kuriha ciringi 500 matandatu by the way ciringi 600 nigetha register register kiama ukeyuria atiriri Kenya tondu ni bururi wa thini ri na thini ya Kenya o mundu o muthenya on average mathabu maroiga ati o mundu athini ya Kenya ni 40% nuthu ya andu a Kenya matikoragwo makihota gukorwo magithondeka ciringi 200 o muthenya ni muthini uriku wa Kenya ungihota kuriizi 600 nigetha ahote kuregister kiama ahote kuregister kiama ukona ucio ni watho umwe uhinyiriirie andu muno na ugakoragwo athini ni meheretio hau watho ucio bwana Mwangi ni ndirawo address ta wakiri toru itemi ria mundu aheanaga na kirie nakio nigetha suggestion iria turoiga interpretwo na yeherio ati kuregister kiama gukoragwo ni ciringi 200 yes gukorwo ni ciringi 200 nigetha wiyathi ucio urahingiririo ni mbeca icio wike atia nyamu iyo uracoka kuigwa iretwo physical address ati PO box tayo ni ndai na ithanduku guku GP gwetagwo City Square ya kwa 556 ndirathire kwenda ngora nginya ngathi ya kuingira ku ni atharirio na kiama kirari kwayo gikorwo na wabici atiku kuria yatharirio maundu very unreasonable nikirendwo gikorwo na kindu gigwitwo branding ati branding ati requirement iria ciko ati no nginya kihake marangi nigetha kihinyiririo gitigeke atia koguo mawatho maria mathondeketwo kuna mara generate na ngwiciria ni murita andu aria marari regulations cio githondekwo ta ni riritu mumorie ciuria mumorie atiriri requirement ya ici murekirire cia madi turi nigetha mu disable munine mugambo wa ciama thiini wa bururi wa Kenya ri muoroto urari uriku tondu uririkane kiama ki in a unique position gikorwo ki handu ha mwanya muno no kio tukihota kuria thirikari ciuria tondu yo niyo mandate yakio kanitha ni ciuragia yes no ciuragia ciehugite tondu kanitha wira wacio ti ucio wa kuria thirikari ciuria no tondu maragitongorio andu a Kenya no mahota gwikate no kiria andu aria mahetwo mandate pio ya kuria thirikari makinyiriirie pio ni ciama na koguo riria mugambo wa ciama ugakorwo ukininwo muririkane bururi ni weka atia bururi ni wathira ni wega no tukire tumawatho tu twagugwitira mutongoria uria wigite-ini ihinda-ini riri no tuyuria atiriri mutongoria to ni mundu nie tawe na ni akehera ri bururi ugakorwo wi ha thutha-ini ucio
kugo maundu mau bwana Mwangi ni mara addresswo na mara addresswo nja ya bunge tondu bunge ndirarora maundu mau na mara addresswo nja ya thirikari tondu ni maroneka ni maundu matari mega taru uhoro wa website ne njui ni muri kwago muthondeke website na wa website kurigana thiku cio muthi ni wabici ya gutosha tondu watho ugite atiriri wabici definition ya wabici ugite ati ni handu hari ungikirio marwa no utumirio marwa ha communication na riu ona acio maragiria ta register of political parties ati ukona physical office o enyewe marahuthira website cia kiama website ciao iria mathondekete riu ukona nyamu ino ya kwirwo ati no nginya ukona physical office ni tool ya kugiria ciama ciarie maigwo busy muno makiria magi comply kugeria kuhakara mawabici rangi kugeria gukobora manyumba kwandika andu thirikari ndirahe andu thibitari thirikari ni iraremwo ni guthondeka thukuru thirikari ni iraremwo ni gwika maundu mau na koguo reke njugi atiriri na njira nguhi ciama muthenya uria mugambo wa ciama ugathira bururi wa Kenya acio maracinina na aria mona magakorwo me thiini wa ki me thiini wa ruwi mwito uria wiho ni atiriri ciama cinyitane ciama inyitane ni no ndimera manyitane requirement icio muretio ni register of political parties ti requirement reasonable kuligana na ihinda ririku tondu ungirora ta riu ni njigua makirwo ati makona register ona Ubuntu no igwe aikwira ni agio no kuona register ya andu aria me thiini wa kiama kia na setup iria iho ni atiriri mundu andu ma register online direct kwa registrar koguo registrar niwe wina andu acio ona Ubuntu ingenda andu ihuragira registrar thimu ta ndumira andu aria mena ki no ni ukuigwa na registrar ndangikwa details icio ciothe aguthimira koguo turoiga atiriri turoiga atiriri watho ucio wikuo bwana Mwangi oria ri wa ciama ri ni mwega constitution na act of parliament iria iko political parties act no hena regulation ingi ciathondekirwo nja cia kugeria kuharas ciama iriku ciama iria existing icio nicio magiro ni kundirana nacio head on tondu itiratwarana na katiba ya Kenya na political parties tutanauma haha wakirire horo ucio wa wabici ri no imagine ati umuthi uyu wakiri akona kiama giake na nie kiama giakao kia Ubuntu tutingithie tukomboranira wabici imwe ni njige giti giakwa mwena uria na kige giake mwena uria na members magoka una twikire kibao gitu ati no kinya we akona wabici yake irungie no rogi akona yake irungie ucio watho ri urateithia ki biti wa kuhingiriria thini wa county 24 ri ndungithie wa Mobi wakiri akona ana wabici yake ku na ni nene ahe karumu kamwe hau kando kana ona thini wa wabici iyo imwe ri ahe handu uria tuonaga ona guku Nairobi urathi wakora mundu akombora nduka we okoka heo kametha gaku hau wendagie mindira wakaheo wake haendagie mifuto uria ungiendagie thimu haha na ni nduka iriko imwe o matirenda uguo marenda nduka imwe kiama kimwe Mwangi ni gukorwo gitwira thutha wa kahinda gatari kuraya uria hihi thirikari iria iri wathanine itemi riria thirikari iyo iranyita twanona ngikorwo ni hindi ya Moi hindi ya Kibaki hindi ino hindi ya Uhuru na riu hindi no ya President Ruto ni gukorwo gitutariria atiriri itemi yao hari kuhotomia wiathi wa ciama kana kwaga kuhotomia tondu ngwiciria hau ni hakoragwo hakiringana no we wathanini no mbere ya Mwangi tutariirio horo ucio ri ni wega ngoro ngikumenyithia kana ngikuririkania horo wigie Equity na ngikorwo wi mwikari wa Kawangware na matura maria marigicirie muthenya wa umuthi ni wega ukorwo kinyitanira na bengi ya Equity hindi ya roadshow yao ya Equity Endeleza Roadshow amemerekia a Milele FM ni mekunyitanira na Equity Roadshow muthenya wa umuthi ni wega ukorwo kiyumirie wone uria ungihota kuhingura account uheo ngombo tira cia gukuria biashara yaku insurance na motungata mangi maingi mwekio ni wa mundu wothe muhuri biashara mama wa chama ona kana murutwo ni muthenya wa umuthi ungienda kumenya uhoro makiria ni wega ukorwo ukihihinya *247# kana ucere ruhonge o ruothe rwa Equity Bank
ukorwo ukimenya uhoro uyu makiria na ukorwo ugiteithika. Asante sana. Mwangi tugithiaga na mbere uguo ndakorwo ngikwira kana ngikuria ni urona ta tondu turi thiini wa wathani wa President William Ruto ni anyitite itemi o riothe hari kuhotomia wiathi wa ciama. Mubi thirikari ya twenayo ri ni ya mundu gwitwo Ruto na Ruto ri ni urite siasa nake thiini wa kiama tondu thiini wa githurano gia 20 kiu kirahitukire ndaingirite thiini wa kiama ka UDA na tukipopularize kiama kiu muno Nairobi na tukithira mbeca nyingi muno na reke ngwire Mubi undu wa mbere Ruto ni mundu ri maheni muno na Ruto angikuhingurira kanua akuhe uhoro no witikie ati ma ni akuhe mwana wake na we no urute nguo yaku no urute shati yaku munengere ni rurimi rwake uria rukoragwo rutarie tondu Ruto atuikaragia thi agatuhe uhoro wa democracy thiini wa UDA na agatwira uria we aguthondeka githurano kia UDA na giko ki genuine na agaturia do you know me, do you know what I have done, do you know when I started political parties no ni ithurano cigara njikithitie ukiuma ku ukaruta ciringi yaku iri muhuko uikie thiini wa UDA ugathi ukendia mugunda waku uikie thiini wa UDA tondu mundu ucio ri akwirira guthondeka internal democracy koguo ni wetikitie ideologies iria amwenderia na riu atwana guthondeka internal democracy ri ithira gwakinyire no nomination ri I've never seen a more shambolic nomination tira ya thiini wa UDA no ndo cio ri even today democracy Ruto aramiuraga thiini wa UDA ucio ni undu wa mbere undu wa keri akamiuraga thiini wa ciama iria ingi ciothe iria nini na iria nene undu wa gatatu ta mutongoria wa bururi ri ni akoretwo na mweke wa guthondeka systems tondu reke ngwe example imwe thiini wa political party nominations undu mwe tukoretwo tugistruggle naguo na hindi ya Jubilee ni kwagire na rĩcia riu kwena negotiations ciarĩ ho gatagati ka Jubilee na ODM kwatuika atiriri nominations ri tondu democracy ya kiama ri ni nomination na ciama itiri na hinya itikona hinya na uwezo na ringi ona itikona wendi itiriragiria gwika nomination democratic kana open irakuhe haki yaku we uthurwo gwituika hindi tukigeria igeria rimwe tukiuga ati ni tunengere andu magwitwa ABC hinya wagwe na tuhe ABC besha nigetha we kiama giaku Mubi wona wenda weka nomination ABC goka gekithia ki nomination iyo no riu ri undu cio ri no agina aligo barrier ukigana kiremithia tondu ABC ri ni arbitrator wa ciama uguo ingi ukaikithia ithurano ici ri ukwabitratorwo ku maybe wakinya utwelaboratera hau riu ri twathire into that barrier mugathe Uhuru ni wa thirikari yake ni wageragia uguo twathie into that barrier ri thirikari ino ya Ruto ri ni atiereka wa kugerereria gwika undu ucio nothing ikirete ki yeterere muthenya ukinye wa nomination etuhaguranie iria mbia cia andu it's theft ni uici ukoragwo ho thiini wa ciama tondu metagirira kinya ndeka ya mwisho nomination wikire nomination yate wona wairikia nomination iyo ringi na ringi ndungima kiama no thire independent ndungima kiama kiu no ri offended ni maundu maria mekuo uthie kiama kiria kingi koguo ri thirikari ri ho ri ni reka wihira tugaga kurwa this a scene of commission and omission uhia wa gwika na wako wa gwika thirikari ino ni guilty ya meri ya mehia magwika kuhinyiriria ciama ona guka kurehe mwatho na kugirio na kuhinga ciama iria iri kuo na ri guilty wa kwaga gwika kuhaririria a level ground. Very good. Ndaigua mwana Mwangi ni agweta wega muno na clearly no nyende kuongera njugi atirire thirikari iria tukoretwo nacio thiini wa bururi wa Kenya ciaingira thiini wa giti muoroto wacio uria munene na effort nene muno ya wira makwa makihuthira ni ya uria meguikarira ite icio na nginya githurano giki kingi magacikarira atia uria matekuma giti-ini ndio kana uranyita koguo riu thirikari cio ikoretwo wira na ngirora nginya ciiko ciao ni cia guteithiriria ciothe maikarire giti na thayo
na nginya hindi iyo enge magathurwo maikarire ogite na thayo na kuogo agenda ya kuga ati kwagiriria bururi ati gwika maundu maria megukenia Wanjiku na megukenia ciama ikorwo ikuraihu kane ciama cikoragwo in competition ni macindano tondu muoroto munene wa kiama ni kuoya thirikari nigetha ihingie ciraniro ciao thiini wa ciama na kuogo makoragwo ciama ikoragwo in competition na ciama iria thiini wa thirikari na ndungi expect angikorwo ni thirikari irugamirwo ni kiama ta kia UDA ikorwo igikena kana gikungwira ubuntu igikura kuogo muoroto uria munene wa thirikari ni gu suppress ciama tondu ciama no cio tu ingihota guciuria ciuria na ingihota kumaruta ite-ini icio maikarire na kuogo riu ku expect UDA kana o ciama ciothe iria thiini wa thirikari cikorwo cigiteithiriria ici ingĩ itarĩ thiini wa thirikari ikure ucio iyo ni toro order makiria muno makiria ni kugeria uria cigwika atia uria cigukorwo igithira na kuogo ajere ngikorwo iho nene muno makiria na niyo ajere koretwo ikihuthika thiini wa thi ni kwehereria atongoria hinya mabũrũri mothe maria mathiu na mbere mũmbi no ngwire for sure anene akuo matire hinya bũrũri wa Ngeretha watongire rĩrĩa Queen ehereirio hinya hinya wa ku dictate maundu thiini wa thiini wa bũrũri na kuoguo ona mabũrũri ma maitu thiini ona nginya bũrũri wa Kenya na cio hinya wa ku dictate marutage wira tu kuringana na watho uria umetikiritie. Thank you muno wakiri. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria kahinda gatarĩ kũraya na Mwangi nĩ agũkorwo agĩtwĩra mawoni make kana hihi bũrũri wa Kenya no ũkorwo ũrĩ handũ hegega angĩkorwo twaire njĩra ya parliamentary system nĩ gũkorwo gĩtwĩra hau kana ciama kana atongoria gũkoragwo na ũge mũnene mũno makĩria thĩinĩ wa ciama. Thengiũ mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Reke tũhũmũke oro hanini nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Kameme TV. Hihi tokorwo uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urafata o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia indo mwanya matukaine na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Apostle Teresia Wairimu Jenga anyitanire na kanitha wa Synagogue of Hope Church mena gikeno magigwitira kiungano kinene gia Shiro Conference iria koragwo o mwaka Samueli wa mbere imwe ithatu mwaka o mwaka mundu ucio ni abataga kuma itura riake agathie Shiro kuhoya na kurutira Jehova mwene hinya wothe igongona. Kiungano giki gigakorwo kuma mweri 5 nginyagia mweri 12 mweri uyu wa 10. Ahunjia ageni ni Bishop Emery Wangoi, Prophet Stephen Kariuki kuma USA na Apostle Danstan Maboya kuma Tanzania. Igongona riri rigakorwo haria kanitha-ini wa Synagogue of Hope Kasarani na riri rigagukinyira imwe kwa imwe kuhitukira Kameme TV muthenya wa Sunday mweri 5 kwambĩrĩria thaa 8. Hey, yo, family, Wagwan, they call me Rise the Lion, and I'm gonna be live on stage alongside Luciano, the Messenger, November 22nd, mark the date, ASK The Dome, Jamhuri Park, that's a place to be, courtesy of K24 TV, bless up. This is Uprising, the youths pan the scene, tell them not to lose, open like no you see, get your tickets early, bless up, Lion. Yeah, this is Uprising, yeah. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no uge ni kuhutia mundu thigino ya mundu. Kumenyeka thina wa higo tigikuo. Andu makoragwo mena perception ya TB ni gikorora. TB hatire kega gitangihutio ni TB. Tanuka irio icio wega
utanameria tiga mukoroko tafuna chakula Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Ala andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ no ũke for prevention, which is better than cure. Nĩkĩo tugaga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year wathiĩ check up karorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ nyitanagĩra naniĩ wa Gĩcũa Kariuki mũthenya wa kiumia thinacara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya riri na ũgima Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Gatho muno makiria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Arahuka rĩkĩratha tũthiĩte wega mũno makiria turarunga ciĩgiĩ ciama imwe gũkorwo cikĩonekana ta cinyitĩtwo mĩgwate rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Ririkana ona ithurano nini nĩ iratanywo gũkorwo igĩtabanio mweri-inĩ twerekeire tarĩki 27. Nĩ maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere kwĩyumĩria tũgĩthiaga na mbere na ndereti ĩno. Bwana Mwangi tugiuka harĩ we rĩ hena ũhoro wakiria korwo akĩgweta ũhoro wĩgiĩ atongoria gũkoragwo na mahinya maingĩ ũguo mũno makiria. Kũringana na muonere waku nĩ ũrona ta bũrũri wa Kenya ũngĩkorwo handũ hegega hihi tũngĩathire the mũtaratara-inĩ wa torĩa bũrũri wa Ngeretha wathanagwo hihi? Mũmbi hĩndĩ ĩrĩa ndathomaga ndĩ university harĩ ũndũ nderirwo na itarĩ ndariganĩrwo twekaga course ya management na twekaga ũhoro wa planning. Mwarimu witũ kana professor witũ agĩtwĩra atĩrĩrĩ plan njega mũbango mwega biũ na mũbango strong no ũgwe na ũtharagane ũgĩkorwo moko-inĩ ma manager ũrĩa ũtagĩrĩire. No na plan njũru weak tutige kwa njũru a weak plan ĩtarĩ nginyanĩru no ĩke maũndũ manene na ĩrehe maũndũ mega ĩgĩkorwo moko-inĩ ma mũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Na ciugo icio rĩ ikaringana na ciugo cia mũndũ etagwo Geoffrey Griffiths ũrĩa warĩ principal wa Starehe Boys ũrĩa wambĩrĩirie Starehe Boys thĩinĩ wa ibuku rĩake rĩrĩa andĩkire ũhoro wa ũtongoria wa macukuru rĩ na kĩaria ũhoro wa ũrĩa twagĩ gũcagũra atongoria head teachers na principals. Yes. Harĩ statement mwandĩkire hau akiuga process ya kuona kana gũcagũra mwarimu ũrĩa ũkũrũgamĩrĩra cukuru rĩ ĩna bata mũno ona gũkĩra gĩthomo kĩrĩa ũkũhe na certificate iria mwarimu ũcio enacio. Na kiugo nĩ tondũ rĩrĩ mũndũ na kũ thĩinĩ wake ngoro-inĩ yake wĩna ungumania mũndũ corrupt. Yes. Mũndũ wĩna muku mũndũ wĩna ngoro njũru ona ũngĩmũthomithia atĩa mũthenya ũrĩa ũkamũiga harĩa thĩinĩ wa wabici ĩyo hakiri ciake igakorwo ikĩcaria ũrĩa akuna watho atamborũkie guoko gwake na akinyĩre mbeca iria. Yes. Ndĩguo ũguo tondũ rĩrĩ thĩinĩ wa Kenya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ the system that we have tũngĩmĩta atĩa it's not presidential, it's also parliamentary in a sense, it's a mixture ĩrĩ na cierĩ. No na yatuĩka mixture rĩ parliament itũ rĩ ĩhana atĩa ĩtariĩ atĩa? Parliament itũ ũmũthĩ ona president we mwenye arũgamire kĩng'ang'a-inĩ arauga inyuĩ andũ a parliament mũrĩ ngũrwe ngoroku andũ akũheo mbeca kidogo mũkendia bũrũri wanyu andũ akũheo mbeca kidogo mũgate meciria manyu. Koguo rĩ gũcoka harĩa wakiri augire ithuĩ ta wananchi na nĩkĩo ndĩrakenerera Gen Z and Kenyans arĩa me thĩinĩ wa TikTok tondũ acio rĩu nĩ mathiĩte na nĩho wambĩrĩire uga atĩrĩrĩ andũ nĩ maugaga atĩ issue based acio rĩu nĩo moete Mandela augire atĩrĩrĩ maũndũ maya mothe rĩ me moko-inĩ maku. It is in our hands no tũhote kũmacenjia twĩna hinya ũcio ithuĩ ta Kenya. Na ũcio ĩyo nĩyo spirit ya Ubuntu. Nĩkĩo ngwĩrire Ubuntu is about the people tondũ andũ rĩ mũndũ ena hinya wa kũgarũra maũndũ macio mothe. Ona tũngĩkĩra system ihana atĩa ona tũngĩruta president twĩkĩre system teo ya UK ĩrĩa prime minister akoragwo nĩwe ũrauga
ona kå UK rä by the way rä their system nä rabiuswo må no nä ratwarithio å rä a gå tagä rä ire prime minister å rä a å rä ho å kona nä arathiä kinyume na nä kä å rona ona deputy prime minister wa UK nä araricainire akauga niä gwakinya haha rä niä maå ndå maya ndikå hota na marä na democracy ya mä aka mä ingä å guo å guo na ithuä ta Kenyans no kinya tå coke harä a tå cokie rå ä må karo tuoya thirikari itå ta andå we na niä na Gen Z å guo tå roya thirikari itå tå tuä ke nä ithuä tũreasat kwĩasat nĩ kuga atĩa turehanda nĩ turehanda na we ũrĩ mũmbi harĩa ndũgatuĩka koigyũte katĩa koigyũterwo rĩu system ĩrĩa twĩnayo ihinda rĩrĩ ĩno ũmũthĩ ũyũ rĩ problem ĩrĩa twĩnayo thirikari ĩrĩa twĩnayo ũmũthĩ nĩ atĩ we have a very corrupt president na president ũcio rĩ mũbicadi rĩ athiĩte a corrupt kinya bunge athiĩte akamagũra one by one athiĩte akagũra kinya speaker Kifoga gutari ndu angika eri abunge cieri riu system iyo ri eko speaker ni Kifoga ri na president ni besha muitire ri ni system ingi ri kuroka ni mundu ungi uri kukare hau ni tugathi tugira mundu Australia toka tumutwe speaker si ni mimi na wewe kwa hivyo matumaini ya Wakenya ni Wakenya wenyewe. Wakiri ni ngende kuigwa mawoni maku tondu mwagie na mawoni maruru muno makiria na thirikari ino ni undu wa ungumania no ni agweta uhoro wigie Gen Z. Gen Z ni rarorwo muno kuma mwaka muhituku Gen Z ni koretwo ikirorwo ikonekana tari yo igukurwa igikura bururi kumana na maundu maria Akenya makoretwo makigerera. No ungirora angikorwo muteretara wa wandikithia wa aikia a kura ni urakorirwo kiambiriria muthenya wa Jumatatu kiumia giki na kuringana na riboti iria tukoretwo tukirumirira miena itiganite kuronekana na mbeu njithi matireyumiria so angikorwo aya nio Akenya mararora iguru gukorwo magicenjia muonere wa maundu megukorwo magikiria kura angikorwo ni atongoria mararehe maundu issue based kana maundu gutwarithia bururi na mbere ri mangihokwo atia hindi iyo ya gwikia kura ni makeyumiria mbere ya njukite ha Gen Z reke njuge bururi ona tugitetaga tukiuga ni muru na ni muthuku na ni mwe na nduraikarika andu aria manyitite itemi muno makiria guthukia bururi ni Wanjiku we mwenyewe uri okoragwo Wanjiku waituke no okirugamiriire mundu wothe wa kawaida tondu bururi atongorio no ngimatara ni andu anini muno atongoria acio igua tugitete uhoro wa o muthenya ngathiti-ini ono ngimera no ungimarehe muthenya omwe ono no kuona matingihura rumu ino koguo ti andu aingi koguo riu andu acio anini tutinda tugiteta iguru ria uri Wanjiku we mwenyewe uyu wi haria ground ri no ni atia ekaga nigetha bururi wake wagirire tukiririkanaga ati ona ri uyathio tutinda tukiuga ati twaheirwo na twaruiriire ri waruirirwo ni Wanjiku uria utari kindu niwe woyaga tuirio agatwara kuria and by the way ungiririkana Kimathi akirathwo arathirwo aumite kugira mbembe cia kuria hiu ni uranyita arathirwo tondu ni athire ni igwire ni akuria mbembe cia kuhihia na agithi kwake na akinengerwo agituika agwakurathwo koguo ungirora mbica ni gukuonia ona Kimathi we mwenyewe ari mundu wa kawaida na koguo andu ni undu wa kurekereria bururi wake Kenya andu ya kawaida makarekereria nikuonaga atongoria magithoerera magathi mathukitie tondu guti mundu umekaga ate and by the way ungithio na icagi-ini ona uthi tumekawa-ini kuria Mungetho ni gukora thuri ona discussion iria mararia matiraria ya bururi maroria Gachagua ri aroigire atia Ruto ri aroigire atia no ndungigwa makeria uhoro wa thibitari yo yao hau nja uria ndawa cireka atia kuonania ni mabandonire bururi na ni thoereire Gen Z ni kuroneka Gen Z out of wa mathina maria monete thini wao na no ma apologize ta andu aria akuru tondu ni twamagithirie kamweke ga ku participate thini wa bururi wao mumbi ungiririkana Gen Z thina uria marai naguo munene muno makiria ni ati Gen Z ungirora nia acio maroimagira ni Gen Z ni generation special itahana ta ithui twina Mwangi haha
tondu ithuĩ andũ aitũ arĩa twathoma nao ta ni kĩrathi gitũ kuona ndathire secondary ndĩ wika koguo acio angĩ othe matiekire atĩa rĩu Gen Z nĩ generation ĩrĩa Kibaki araheire free education na koguo othe nĩ athomu na guthoma nĩ kuga nĩ mũndũ ũhotaga gwĩthomera kagathĩti nĩ amenyaga ũrĩa radio roiga nĩ athikagĩrĩria gathũngũ no ũngĩona mũndũ ndathikagĩrĩria ndangĩhota kũigua gĩthũngũ ndangĩhota gũthoma mũndũ ũcio maũndũ mana kũu nja ndekaga atĩa ndakorwo akamenya na koguo gũthomithia andũ nĩ kwĩna bragado na generation nĩ andũ special niĩ no njugire atĩrĩrĩ andũ arĩa mekuo atongoria mamenye atĩ ihinda rĩrĩ rĩa Gen Z nĩ andũ matarerwo atĩ kabira ciao na matirakenio nĩ tũmaũndũ tũu atĩ we kabira yanyu na andũ marenda kũheo mweke wa gwaka bũrũri wao na ndũngĩhota kũmoimithia wĩyathi tũrĩa ithuĩ tũimithagio ta rĩu ithuĩ wĩyathi nginya wa kwaria tũrĩ anini tũtiahotaga tondũ karendio karĩ kamwe ta nĩ ndonire TV ndathi university itũra igima location yothe gũtirĩ mũndũ warĩ TV kanona ũguo koguo generation ĩno freedom ĩrĩa ĩnayo encourage nigetha moe bũrũri tondu they are totally aware maũndũ marĩa marathi na mbere tondu niwe Mwangi ũkũrehete ũhoro ũcio wa Gen Z na ndina kũria ũhoro ũcio rĩ nĩngende kũigua mawoni maku ndũmĩrĩri yaku kũrĩ o na trend ĩno tũrona kana hihi no tene gũkorwo tũkiuga atĩrĩrĩ matireyumĩria no kwaria mararia angĩkorwo matireyumĩria kwĩyandĩkithia rĩ hoka nĩ gũthiĩ na gwĩkia kura rĩ tondu ũngĩmenya trend ũrĩa ĩkoretwo tũkoretwo tũkiona mbeũ njĩthĩ ingĩ matikoretwo na interest no tũti ũngĩrora pattern ya ũteti hoka nĩ gũikia kura arĩa makoretwo magĩikia kura koguo ndũmĩrĩri yaku kũrĩ o nĩ ĩrĩkũ ũhoro wĩgiĩ kwĩyumĩria from the first day matigeterere mathiĩ meyandĩkithie Mobi ndĩ mũndũ ũrĩ siasa-inĩ na koguo nĩ ngoretwo ngĩkĩrora ground ũrĩa kũrathiĩ na mbere na no nyende kwĩra ateti arĩa meciragia atĩ Gen Z matikaumĩra memenyerere tondu ndirarĩ Nyĩrĩ ndirarĩ Nyandarua na nĩ ngoretwo Kasarani na nĩ ngoretwo ngĩigua mbeũ njĩthĩ acio tweta Gen Z andũ a mĩaka 20 19 24 nĩ ngoretwo ngĩmona ũrĩa wenyewe maramobilize kinya thĩinĩ wa social media thĩinĩ wa TikTok makĩrana tũthiĩ tũkeyandĩkithie ũikia wa kura na rĩu niĩ ndirĩ na guoya atĩ Gen Z wa mbere Gen Z matiendaga kũbangwo nĩo mebangaga na nĩ marebanga na nĩ makũmobilize ũguo mũteti o wothe ũrĩa ũkũgeria kũigino Gen Z na kura yao ũgwati-inĩ tondũ nĩ nyonete nĩ already even at the individual level arĩa njarĩtie nao arĩa njamanĩtie nao maigĩte kĩbandĩ ũguo angao nĩ mathiĩte na makeyandĩkithia kuoya kura na nĩ magũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia ũndũ wa kerĩ Gen Z mebangaga na mũthenya ũmwe mararĩ gwitũ thaya mebangĩte gũthiĩ kũnyitanĩra na mwanake ũmwe wao na itũra rĩ gwitũ thaya tũrona ũndũ mũnene na tũrona andũ aingĩ na tũrona ũndũ wa magania ũratũtiga tũgegete angĩkorwo nĩ marebangire ũguo matarĩ na mũtongoria tondũ matiendaga mũtongoria mareka gĩko kĩu ona kura icio they are going to occupy the votes na nĩ magacioya ũguo niĩ ndirĩ na nganja na ndĩ na mwĩhoko na nĩ ndĩrona Gen Z niĩ onaguo ũrĩa ndĩ naguo rĩ ta mũndũ wa generation ya na harĩa mbere rĩ ngathurwo no gwĩyarĩria atĩ harĩo ũcio nĩguo wĩra ndĩ naguo mũthĩ tondũ nĩ ndĩramenya they are in control wakirĩte gũka harĩ we ndagĩka itarĩ kũraya no wega ngorwo ngĩkũmenyithia oro rĩngĩ ũrĩa ndĩrathiĩ na mbere ngĩkũririkanagia ũhoro wĩgiĩ Stahili angĩkorwo no wende thimũ yaku ĩkũheage iheo nĩ wega tũkorwo tũgĩgũcanũra ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo jishikie rewards ũrabatara tu o download Stahili app wĩke survey nini ũheo data marũgamo internet mo live na gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio ona ndururu manyitanire na endia indo mwanya mwanya matuka na thondeki indo itiganĩte ũgũkorwo download Stahili app ũmũthĩ wĩkĩre special code yaku Kameme FM o hau
utugwo na data bundles nigetha ukorwo ugitugwo na iheo kugerera Stahili, na no wega ngorwo ngikumenyithia muthenya wa umuthi kambuni ya Equity mari kuria mwena wa Kawangware, na ni wega ukorwo kiyumiria unyitanire na bengi ino ya Equity hindi ya roadshow yao ya Equity Endeleza Roadshow iria gukorwo igithii na mbere muthenya wa umuthi. Amemerekia a Milele FM ni megukorwo manyitanire na Equity, koguo ni wega ukorwo kiyumiria ukorwo ukiaraniria na nginya amemerekia a Milele FM wone uria hihi ngihota kuhingura account uheo ngombo umenye njira cia gukuria biashara yaku oro hamwe na maundu matiganite ta ma insurance na motungata mangĩ maingĩ. Na mweki uyu no wega ngorwo ngikumenyithia ni wa mundu o wothe, hatire mundu urathutukanio we muhuri biashara we mama chama ona kana we murutwo, na ni muthenya wa umuthi. Kwa uhoro makiria ni wega ukorwo kihinya *247# na ucere kana ucere ruhonge-ini o ruothe rwa Equity Bank nigetha ukorwo ugiteithika na njira iria yagirire. Asanteni sana, tuthiete wega muno makiria. Wakiri ni ngenda tukia hariwe heno horo tungenda kumurika tondu ni twakorwo tukingetie horo wigie mbere ya githurano, no tondu ciama ici cikoretwo ho ri na kwina aria makiri bunge-ini katacia ciama ici ri icingi apart from UDA ODM ri no heno horo koragwo hoho kati mwina bunge anyu aria maingirire kataci of kiama kianyu kana ciama ingĩ itiganĩte, no rĩu ugakora atĩ hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ motions kana mendekithia marĩa maratengemanio bunge-inĩ. Mendekithia marĩa matengemanio nĩ tuge nĩ ambunge kuma ciama ici nini kana iria itakĩrĩ na uge kũringana na Mũkenya rĩ itiheagwo ũritũ uria kwagĩrĩire. Ndiramenya kana nĩ ũretĩkĩranio na ũhoro ũcio? Mũmbine kĩũria kĩega mũno makĩria, no njetekeria Ndungo Ngururi njuge atĩrĩrĩ, Gen Z acio mekuo ni acio bwana Mwangiga me gatagatinĩ ka mĩaka na ũngĩrora mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ maũndũ ma bata na mahinya marĩa mekagwo nĩ mũndũ mekagwo at that particular age. Wakĩria age ĩyo uhoti waku gwĩka maũndũ nginya physical mwĩrĩ ndũragwĩtĩkĩria, meciria matiragwĩtĩkĩria, nĩ ũnogire you know. Rĩu koguo nĩ magĩrĩirwo nĩ kwencourage ihinda-inĩ rĩrĩ na matigetigĩre moe bũrũri-inĩ wao na matigetĩkĩrie gwĩka atĩa. Mangĩrora nginya ũrĩa kwanathi liberation yothe yanekwo nĩ andũ acio megwĩtwo Gen Z, Kĩmathi marĩ andũ acio, Kĩbakĩ rĩrĩa maigire marĩ andũ acio a Gen Z, na koguo mehũge mũno makĩria ũrĩa kũhana. No matikoe gĩthurano no hũthũ gĩa Kenya. Nĩ harĩa mũthũngũ oigaga there is more than meet the eye. Ti ũguo ũrona kũhana, kwĩna tekinoronjĩ ĩhũthagĩrwo ya kũiya ithurano thĩinĩ wa bũrũri wa mabũrũri maitũ maya ũrona kũringa elections. No ũkorwo wĩna ũcindĩte na ũgakorwo ũgĩikio na tondũ Gen Z mena ũhoti ũcio wa tekinoronjĩ rĩ nĩ magerie kũ-invent maũndũ ma gũgeka atĩa magũkagirĩrĩria tekinoronjĩ mahũthĩre kũgirĩrĩria ũguo matarĩ na guoya. Njoke nĩworio ũhoro wa ma MPs na ciama. Mũmbi nĩ wega gwĩtĩkĩra ũma wa mũtũrĩre atĩrĩrĩ atĩ MP arĩa tũkoragwo twĩ nao setup ĩrĩa ĩkuo rĩ mũjumbe ndaingagĩra kĩama tondũ nĩ akenetio nĩ ideology ya kĩama kĩu no ũrĩa kĩhana, aingagĩra nĩgetha athurwo na akarĩ mũcara thĩinĩ wa bunge. Nĩ kana ũranyita koguo rĩu ndũngĩ expect tondũ ũcio nĩguo muoroto wake wa gũthurwo na arĩ mũcara wa bunge. Arĩkia gũthurwo rĩ aikara rĩu nĩ igua aiganĩire ona ategũtinda akĩrũmĩrĩra kĩama maũndũ marĩa kĩama kĩamwĩraga. Na koguo ũngĩrora nĩkĩo wonaga akorwo nĩ hĩndĩ ya ithurano rĩ ajumbe andũ arĩa mararũĩrĩra itĩ marũagĩrĩra ciama iria ironekana ta popular tondũ idea ĩrĩa nene ona by the way na mwana Mwangi nĩ ekũnyita mbaru haha atĩ nĩ marutaga mbeca cia kũhakana thĩinĩ wa ciama nigetha maheo kamweke kau ga kũrũgama na kĩama kĩrĩkũ kuonania kĩambĩrĩria kuma kĩambĩrĩria gĩa kũrũgama kĩa MPs ya twĩ nao nigetha mũndũ arũgame ndarũgamaga atĩ nĩ ageka ũndũ arũgamaga nigetha aingĩre gĩtĩ arĩ mũcara ũrĩkũ na koguo nacokie mbeca. Rĩu gũthiĩ gũtinda ũkĩmwĩra atĩ Ubuntu ideology yayo yarĩ ĩno mĩtware mbunge na by the way ona ũngĩrora debate ya mbunge na nĩnjũĩ nĩ mũrĩkĩmĩrĩhaga live
ni ukuona ni quality ya thĩ mũno na nĩ ndĩenda mwĩke research muoe debate ĩrĩa yakoragwo na andũ metagwo Martin Shikuku na irio kuo clips irio ucige parallel uguo neno ikuo wone eno ikuo nderagia uhoro wa Mukenya maharagia inyua bare ya ngania ni ndi mukuru gugukira tumaundu tutari very cheap tondu kiambiriria kia mundu foundation ya mundu ucio nigetha korwo ni araigira mbunge ndaingiragira ati tondu ni athire igwithio ni Ubuntu turenda guteithia andu aitu thibitari gutire thukuru timau mutwarire kuria kwa Ubuntu athire kutona igwire Ubuntu ri mwena wa Naikuru ri ni popular na kogo ne na chance ya gwikate ya kuingira maundu ma no nginya turi maragia for sure tukamenyaga kiki to riu guti kumu expect nita ngwirite ati thio ukajimbire haria njoke ngore ng'ombe ndingame nguri ing'ombe regire gukamwo niki na buoroto waku ndurari wa gukama ng'ombe urari wa gwikate ndikanyita kogo riu ku expect mujumbe akorwo akirugamirira Wanjiku muoroto wako wari wa kuingira kuria na by the way ngirora idea ya nene muno ya teti itu na no turi kimera twina Ubuntu na aria angi ni ati mundu aigagira kuria nigetha agatonge ndikano anyita ungirora maigirora uguo na mucemanio kanyamu kana henda kanyamu kana handu hana na ndirigwo uguo tena kumena mundu no ungirorere MC ona kwanyu to no njui kuri MC ni ahuritwo mbica atanaingira giti-ini umuhure mbica umuthi na ndugatirie ukeriria mundu umere mundu uyu nowe uyu ni ukuna ni andu ari tofauti tondu ni arona ni uhoro wa mbeca ni arona ni uhoro wa utonga una kerona ni uhoro wa ki wa guthina kunania idea ria nene muno ya siasa cia Kenya na no nginya irege cenjio na njui jenzi hau ni marorete ni ati icenjie nigetha mundu ndathie kuruta wira agatiga guthi gwitongia ingicenjio na njira iriku ingicenjio na njira eno hinya uheo muingi ati mundu arikia guthurwo ni ari uragio ciuria na arikia kuingira giti-ini akiingira giti-ini ni ari andikaga account ciake ciothe cirari na mbia cigana acoke akiuma andike oige cirari na mbia cigana ona nigetha difference ino mushara wake watarwo ri na mahuthiro make matarwo ri orio ciringi milioni 500 ri uraharutire ku na mushara waku ne ngiri 30 ndikana nyita hau tutie twahota kuharinga tondu mutongo kiria twikaga tu ni akone governor ni yari ihera riri nene tumuheaga ri ni tutikomuthura ni araigire no igwa ni ngenda wakiri mwangingiririe uhoro ucio tondu ni bauga uhoro wigie maingira hau no gukoroka no hena fact ege Mwangi hena uhoro wigie riri besha iria atongoria aya hindi ya campaign mahuthagira koguo maingira ri ni gwicokeria ki besha icio koguo Wanjiku nake ri tukumuruta atia kuma mwiciriri uria wariri to muhaka mundu yahe 500 nigetha ndimucagure nwanyita hena kaundu kehona tutira blame kana kurota Wanjiku mwiciriri ucio ri tungiweheria atia ona Wanjiku amenye atiriri thura mundu uyu ni undu wa kioneki giake because ni undu very deep rooted na ni thina wiho na ungiaga kuninwo ri tuguthi uguo nginya miaka iguka thengio muno gwiciria itanaingira kiuria kiu ri reke nyongerere kiuria kiria kuritie wakiri uhoro wa ciama iciretwo ciama nini ri ta Ubuntu kuringi cietagwo cia environment mazingira party of Kenya ni nyingi iria itarĩ na mbunge itarĩ na mbunge na itaheo mbeca nyingĩ rĩ ciama icio rĩ ina uge thĩinĩ wa siasa harĩ kĩndũ gĩtagwo system na structure kana ndio ũrĩa ingĩkiuga na Gĩkũyũ no kũrĩ ũrĩa maũndũ mabangĩtwo meigĩte mĩtaratara ũndũ wa mbere rĩ kĩama ta kĩa Ubuntu rĩ ni tukoragwo na agenda itu uria tugire kuma kiambiriria na tukoragwo na mutaratara uria tungienda wathanire ukorwo hana no riu ciama ciothe ri especially ici nini itana hinya wa ku discipline members yaitu ri ugakora ni twina MCA for example ni twina MCA umwe thini wa Narok elected mundu ucio athurwo ri kiuria kinene mundu ucio na kiama ri who is answerable to who kiama no githie kimukora ri MCA kimwire
Kuringana na wĩtĩkia witũ wathanĩre witũ wagire go support agenda eno kana wagire gũtwarithia ũkĩpropose maũndũ mabanguo. The answer is no. Tondũ mũndũ ũcio nakĩingĩra-rĩ, especially ciama iria nini, atuĩkaga stronger ona ũkĩra party leader. Niĩ ndagĩthurirwo na wendo athurirwo, ũranjĩra atĩa? Rĩu ciama iria ihotaga kũ-discipline mũndũ ona nĩ maremagwo nĩ kinya ciama iria one ina mbeca cia individuals ene kĩama mena mbia, tondũ ciama ciatuĩkire private property nĩ cia mũndũ ena mbeca na thĩinĩ wa ũtongoria. Acio rĩmwe nĩ mageragia na tikũma orota kũmera thiũ kaingĩ mahũthagĩra mbia. Nĩguo president aratwĩrire ũgathiĩ mũndũ waku kamwĩra ici ngiri 50 support mũjadala ũguo na hatirĩ gũikara ũguo ndundu mũkorania harĩ ũndũ ũyũ-rĩ tũgũcira atĩa. Ũguo hena ũndũ ũcio thĩinĩ wa politics ici cia ciama nyingĩ thĩinĩ wa Kenya, atĩ yes wĩna kĩama na wĩna andũ arĩa elected, no arĩkia gũthura ya elected-rĩ, wĩra wa kĩama wathirĩra hau. Wĩra wa kĩama nĩ ithurano, wĩra wa kĩama ti thĩinĩ wa governance. Hau hena gap nene tũkwendwo ta Kenyans tuikare twĩthathaũre tũrie ũhoro wayo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ-rĩ, nĩ wega tuone mwĩhoko ũrĩa twĩnaguo na maũndũ marĩa mega makoretwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa history ya Kenya. President wa mũico gũkorwo arĩ ũrĩa tũngiuga unilateral, ũrĩa warĩ koiguterwo thĩinĩ wa Kenya, arĩ mũndũ ũgwĩtwo Moi. Kuma Kibaki aingĩre, democracy itũ reke ndĩmĩte democracy kana governance yambire ĩgĩtuĩka number one, ĩgĩtuĩka negotiated democracy. Tondũ Kibaki aingĩrire hau na nyamũ yetagwo MOU. Mbere ya hĩndĩ gũtirĩ kĩndũ ta MOU. No manyitanire na Raila arĩa angĩ magĩthondeka memorandum of understanding. Ũguo nĩ gũikara thĩ metha-inĩ makanegotiate. Na Kibaki athanire under a negotiated democracy mwaka wa mbere. Rĩathana rĩa kerĩ-rĩ, twacenjirie gatiba nĩgetha tũthondeke thirikari ĩngĩ. Ũguo ti kuga atĩ we wathurwo-rĩ, we nĩwe gwĩkĩ nĩwe gwathana. Negotiated democracy ĩyo-rĩ nĩ thiĩte ĩgĩcenjagia ĩkĩgarũrũkaga ĩgatuĩka participatory governance, participatory democracy. Tũkagĩa na atongoria tũtarĩ nao tene mena uge na nĩ marahota direct ũrĩa maũndũ magwĩkwo na matirĩ thĩinĩ wa thirikari. Kalonzo Musyoka arĩ thirikari-inĩ rĩa mũico, na Kalonzo Musyoka watho ũgĩthondekwo Kenya ena say as much as a senator or a governor. Na ti mũthure ndarĩ thirikari-inĩ. Raila athurĩtwo no. Na Raila ũmũthĩ ũyũ nĩ ara appoint mũndũ akamũ appoint agatuĩka cabinet minister. Rĩu mahau participatory democracy nĩ ũkĩte level ĩngĩ ĩgathiĩ Gen Z. Andũ a Gen Z-rĩ marĩ thĩinĩ wa TikTok na keyboard yao-rĩ, matirathurĩre mũndũ-rĩ ũtoĩ nũ-rĩ, thĩ matiragũithirie finance bill na ĩgĩkanjwo na maraka ũguo meko matirĩ athure. Ũguo nĩ kuonania rũciũ rũngĩ tokinya ũthurwo nĩgetha ũgĩe na uge bũrũri-inĩ wake wa Kenya. Akenya nĩ marayoera watho moko-inĩ mao na nĩ marayoya ũtongoria thĩinĩ wa moko mao. Na ũndũ ũyũ nĩ mwega thĩinĩ wa ciama, tondũ ithuĩ ta atongoria ciama-rĩ, ta Deputy Secretary General wa Ubuntu no kinya ngaikara ngĩthugundaga na ngeragia na arĩa angĩ twĩ kũu tũkamoria atĩrĩrĩ, tũgũikara atĩa nĩgetha tũhanane na mahinda marĩa tũrĩmo. To democracy ĩrĩa tũrarĩ nayo ĩrĩa na Kibaki nĩ ĩrĩa na Uhuru, it's not the same. Ona Uhuru ndarĩ president arĩ wiki, it was also negotiated, it was manyitanire ũguo. Na tũkona atĩrĩrĩ, Ruto-rĩ, ũndũ wa mbere Ruto aingĩra-rĩ, Ruto eciririe atĩ mbeca ciake-rĩ nĩ ikũmũteithia gwathana. No nĩ tuonete ona mbeca itingĩgũteithia, itirĩ na hinya anymore. Na Ruto akĩruta Gachagua for example, ndeciragia ũguo gwathire nĩguo gũgathiĩ. Na rĩu gĩthomo kĩrarathomire-rĩ, ona ũrĩa ũngĩ wacoka hau-rĩ nĩ athomire gĩthomo. Ũguo nĩ kuonania atĩa ũrĩa nyambĩrĩirie Mandela augire it is in your hands. Hinya twĩ naguo na Kenya menaguo. Ũguo ĩyo ĩgwĩtwo participatory governance na ikũrũke kinya macinani. Kĩndũ kĩngĩ nĩ kĩndũ gĩtwo technology. Hĩndĩ ya Gen Z-rĩ twanyitaga mũmbi tũgakũhe namba cia mũmbi cia thimũ, tũgakũhe house number kinya borithi. Technology ĩrĩa ĩrĩ kuo-rĩ ĩtũigĩte open, twĩnjaga ithuothe. Mũmbi rĩu ũmũthĩ ũyũ tũngĩthiĩ tũnyue nawe njohi handũ fulani, mũndũ ũrĩa Mombatha nĩ aramenya nĩ mũmbi na Mwangi nĩmakũnyua njohi handũ fulani nĩ ũndũ wa technology ĩrĩa ĩrĩ kuo. That means mũmbi ona ma MP macio-rĩ, mũndũ ũraigĩrĩra mbeca ciake akĩmenya nĩ agathiĩ acirikathe. Mĩaka ĩrĩ ĩtatũ ĩgũka
kinya CDF icio ona mundu utari thiini wa thirikari aricirutaga thimu-ini uguo okamwira Mwangi wa Ituri ri ni iria ciringi 50,000 na CDF arahenania ri mucemanio hana rauti mucemanio rariho uguo technology ni racenjia wathanire na no kinya tutwarane nayo. Thengi muno makiria wakiri ndirerwo mahinda matiri mwena witu ningienda ukorwo ukiheana ciugo cia muthia ndiramenya ni maundu maingi muno tungienda gukorwo tukirunga cigie kana megie maundu maya mothe ni ndereti tugukorwo tugitwarithia na mbere thiku ciguka no thengi muno ni undu wa guka ciugo cia muthia ndinamenya wahe sekondi cigana but no wega ukiongera njuge no wagweta participatory democracy iria ikuo ni ati ni heane ni katiba na andu a Kenya ni umagirirwo ni kwioera meoere manjirie kumihuthira tondu mangihuthira katiba na watho uria wikuo na njira iria njega atongoria ni megutwika answerable kuri acio na corruption ino turoiga ati niyo thriving muno tondu sector ya corruption niyo ina faida muno thiku ici ingi ciothe ni kugwira kate ni kugwiragwa koguo no njuge democracy iria ikuo twioere na Wanjiku muthenya wa ithurano agatiga kuga nengera cimakwa meri tumano toru uyo ni orangwiji iria koragwo ikuo nengera makwa meri muthenya wa muthe twike atia tumano na kugo ndagakorwo kuhota kuria MP kana uria thurire ciuria ciaingira ndahope ni uri twe kahinda kangi niguo nigetha twaririe uhoro wa ciama tutina gweta indidi ucio uhoro wa mawatho maria makoretwo magitongoria ciama no njire Mwangi ni hari na window ya kunina regulations icio cithondeketwo ni registrar cia kugeria kunina ciama thiini wa bururi wa Kenya tondu ungicihingiriria muno makiria ungihingiriria democracy muno makiria kurigia kindu kiria gitagwo clandestine democracy andu manjiririe ku practice democracy nja ya watho thengi muno makiria wakiri Mwangi tukirikiriria kiugo kia muthia thengi muno gwiciria ni wega tondu ni kurikia turarikia njerie uhoro wa Ubuntu nigetha andu mamenye kiama giki kia Ubuntu ri murugamo witu na mwerekera witu ri ni uriku Ubuntu ni kuga utu o mundu na riu kiuria ni atiriri o mundu ri na siasa ri iraingirana atia siasa kana wathani ukorwo umurikiire maundu meri ukorwo na bemwe umurikite kindu kiria gitagwo the common good common good ni kuga kuri undu uria ni ufatie we na ni fatie undu ucio ri ti waku we wiki kiumbe na kuoguo ri maundu macio ma common good ni twagire tumarugamirire turi ithuothe no hari undu uria wetagwo the private interest private interest ni undu uria we mumbi ta mundu kiumbe ri kuri haki ciaku kuri right ciaku uguo wakiri atwirire ati development ni your freedom riu Ubuntu ri turugamirire gucaria balance ati we mumbi no uthereme na mutheremere ugutherema naguo ri ugutherema na njira bado igutheremia the common good ndugatuike weta mumbi watherema the common good ni kurikira kana gutuike ati the common good yatherema haki ciaku ta mumbi ni kurikira that balance ni philosophy ya Ubuntu na nikio ni ndiroria ona we mumbi na wakiri ndiramunyita geni karibuni sana na muthikiriria join us in Ubuntu thengi muno makiria Mwangi na wakiri ni gukorwo hamwe na ithuĩ rucini rwa muthe asanteni sana ni twacokia ngatho muno makiria ni gwitikira kugayana hamwe na ithuĩ kugayana na ithuĩ ugi ucio hena maundu twakorwo tukimenya uhoro wigie maundu matiganite megie watho kuma kuri wakiri na mwathanire na maundu maingi muno makiria megie democracy ni maundu ma bata na ni maundu tubatie gukorwo tukimenyithagia Wanjiku kana Mukenya uria uratwirorera rucini rwa umuthi ni tugwikiria oro hanini na wona twacokereria ri tugukorwo tukiaririria uhoro wigie utonga wa bururi na muno makiria thire wa thirikari urugameire hakwa ihinda riri tugukorwo na CPA wa Gishi wa Ruwe uria ni mutaramu wa mathabu oro hamwe na Karanja Mandi uria ni mutaramu wa utonga wa bururi nio megukorwo magitutiriria gukorwo tukimenya atiriri twiha ta bururi hoka ni mathiri maria thirikari inamo thina mbere gutwarana hamwe na ithuĩ reke twambe twamukire rugambi na uririkane thina mbere kunyandikira ndumiriri Facebook mwena wa X na beorona igishera igukorwo ngimurika ndumiriri cianyu tugithie na mbere
wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Aigawĩra meterera kuona ngĩthira mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ gũtirĩ hĩndĩ angĩndathima ndiganĩrie gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Wakomire thibitarĩ makiuga nĩ gũkua matioĩ ũtungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ agĩũka gĩkũhonia kĩgociria nawe gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Makiambia gũteka makiuga nĩ ũrimũ na magĩthiĩ na mbere na kũrĩa maica mategũthimathima kwanĩrĩire gũkĩrwo nĩ gũkagĩa mũiyũro hĩndĩ ya nuthu andũ makiambia gũteka makiuga nĩ ũrimũ na magĩthiĩ na mbere na kũrĩa maica mategũthimathima wĩhũge we wĩhũge mahinda maya ikaraga wĩhũgĩte arũkia iratũ ũkĩrũmie ndigi wĩhumbe wega karumbeta no kahuho wĩhũge we wĩhũge mahinda maya ikaraga wĩhũgĩte arũkia iratũ ũkĩrũmie ndigi wĩhumbe wega karumbeta no kahuho gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe Ngai anaria maheni na kiugo gĩake no kinyagia kĩhingaga mĩaka 40 Nuhu agĩaka thabina o tarĩ itherũ mbura ĩkĩambia gũitĩka
gutire hindi ona mwe ngai anaria maheni. Ngatho muno makiria ni guthii na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ tuthiĩte wega muno makiria thĩinĩ wa arahuka rĩkĩratha. Nĩ wega tũkorwo tũkĩigĩra thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa mũthia twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ ũtonga wa bũrũri harĩa ũrũgamĩire thirĩ wa bũrũri rĩ ũrũgamĩire hakwa ihinda rĩrĩ no tũgĩthiaga na mbere no wega ngorwo ngĩkũmenyithia ndũmĩrĩri ĩhaha kuma Equity angĩkorwo we mũikari wa Kawangware na matũra marĩa marigicĩirie muthenya wa ũmũthĩ nĩ wega ũkorwo ũkĩnyitanĩra na bengi ya Equity hĩndĩ ya roadshow yao ya Equity Endeleza roadshow. Amemerekia a Milele FM nĩo maranyitanĩra na Equity roadshow na nĩ wega ũkorwo ũkĩyumĩria wone ũrĩa ũngĩhota kũhingũra account kũheo ngombo njĩra cia gũkũria biacara yaku insurance oro hamwe na motungata mangĩ maingĩ. Mweke ũyũ nĩ wa mũndũ o wothe hatirĩ mũndũ ũrathutũkanio hihi wĩ mũhũri biacara wĩ mama wa chama ona kana wĩ mũrutwo nĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩenda gũkorwo ũkĩmenya ũhoro makĩria nĩ wega ũkorwo ũkĩhihinya *247# kana ũcere rũhonge o ruothe rwa Equity Bank nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩgunĩka na motungata maya kuma kũrĩ Equity. Tuthiĩte wega muno makiria nĩ wega tũkorwo tũkĩnyitanĩra na ageni aitũ ikereka ritũ rĩa mũthia tũkorwo tũkĩrania andũ a mathabu gũkorwo magĩtũmenyithia atĩrĩrĩ tũrĩ o gacĩra karĩa kagĩrĩire kana hihi bũrũri wa Kenya rĩ nĩ ũthiĩte ũrĩa gũtagĩrĩire. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Karanja Mandi ndiramenya kana nĩ Mandi ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũtonga wa bũrũri. Good morning Karanja. Good morning. Ũhoro waku? Ti mũru. Ndũkĩgeithie mwĩroreri na eroreria nĩ agatũndũ ya mũhuro. Aha. Ndũkĩmageithie. Kamera yakwa nĩ ĩrĩkũ? Area. Thank you Mobi nĩ gũtũnyita ũgeni gũkũ gwa Kameme. Geithie mwĩroreri wa Kameme kũrĩa arĩ na makĩria mũno wa Gatũndũ ya mũhuro kũndũ gwĩtagwo Mũthĩga kũndũ gwĩtagwo wa Mwangi. Njoke geithie arata akwa kũrĩa guothe marĩ ndĩmanyite ũgeni ndĩmere ũkai nĩgetha tũhote kwarĩria ndereti ya ũtonga wa bũrũri na nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩmenya hihi harĩa tũrĩ niho twagĩrĩire na macio na maingĩ tũgũcokia ihinda rĩtarĩ haraya. Very nice. Thank you muno makiria Karanja. Twĩna CPA Wangici wa Rũĩ ũrĩa nĩ mũtaaramu wa mathabu. Good morning Wangici. Good morning. Moya kwĩrwo atĩa? Moya kwagĩrĩte mũno. Yes. Moya tiga no riũa. Kwarĩte ota Nairobi. Kwarĩte ota Nairobi. Ngĩgeithie mwĩroreri especially kuma Mwea ũrĩa wothe aranyona ũmũthĩ na erorerio thĩinoro erorerio thĩ a Kameme nĩ ũndũ nyuma mwena ũrĩa rĩu ndoka njũkĩte gũkũ nĩkĩo ndĩrahĩngĩcania erorerio thĩ a Kameme TV. Ũmũthĩ mũtikambanduke na mũtigokĩre tondũ nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ngombo kana ũhoro wa debt, the public debt. Na nĩkĩ koretwo kĩongerereka handũ ha kũnyiha tondũ na ũngĩokia karũni wathiĩ na mbere na kũrĩha expectaga nĩge kũnyiha no ino itũ ya Kenya kĩrĩa debt ĩrathiĩ ĩkĩongererekaga. Koguo no njĩre mwĩroreri o harĩa hothe ũrĩ ũtwĩrorere na ndũgetĩkĩre kũbanduka ũikare hau ũigue nĩkĩ tũrarĩrĩria. Thengiũ mũno makiria. Karanja nĩ twambĩrĩrie nawe. President nĩ akoretwo akĩhinyĩrĩria atĩ bũrũri ũrĩ mwerekera-inĩ ũrĩa wagĩrĩire hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ inflation angĩkorwo nĩ ngarama ya mũtũrĩre. Nĩ akoretwo akiuga ũguo nginya rĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa erĩga gũkorwo mũciĩ wa New York kĩgomano nĩ arakorirwo akĩaria ũhoro ũcio. No kũringana na Akenya mĩhuko ya